Redio cingĩhinga 200, ũngĩcoka wongerere cia mtandao nĩ igũkinya marendio maingĩ mũno na ngiri. No ĩndĩ nĩ wonaga arĩ wega ũgatua itua gũtũthikĩrĩria ithuĩ na gũtũrũmĩrĩra gũkũ kwa Inooro FM, mũciĩ wa ũtugi no tana. Tũtioyaga ũndũ ũcio no hũthũ, nĩ tũwoyaga ũrĩ wa mwanya mũno na tũkaigua twahotwo nĩ wendo waku. Thengiũ mũno. Rĩu nawe wendete tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, niĩ ngũikara haha ngũterebe nĩ tondũ ndĩna athuri ng'omanithĩtie haha nĩgetha tũcire ici cia gĩũteti na ng'omithanagia andũ mohĩgĩrĩre atĩ ndoria kĩũria nĩ gĩcokagio. Na niĩ ngwĩraga ti anja ngoragwo ngĩenda ĩrĩa niĩ njũĩ, nyendaga mũtongoria ũcio ahe anja kũringana na ũrĩa we ataũkwo nĩ kĩũria gĩakwa, ataũkwo nĩ maũndũ ma bũrũri. Nĩkĩo gũkũ tũtikoragwo na ngũmano, abana, tũkoragwo na gũcira nĩ kĩrĩrĩmbĩ gũtereta. Ĩndĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩ na wakiri wa Rungu wa Mwangi, nĩ arĩkĩtie gũkinya studio cia Inooro FM, na nĩ njetereire CPA Geoffrey Mwangi, nĩ wa kaunti ya kuma kũrĩa ũguo mwena wa Nyaikuru, kaunti ya Nyaikuru, kaunti namba 32. Nĩ tũkwarĩtie na kahinda kangĩ anjĩra nĩ hĩndĩ yokĩte, na kuma rĩrĩa anjĩrire nĩ hĩndĩ yokĩte tondũ ekumaga kũrĩa gũgwĩtwo Nakuru County. Ngwĩciria hatangĩkorwo hena gathĩna barabara-inĩ ĩyo nĩ egũkorwo agĩkinya kahinda gatecoho. Ũrĩa ũngĩ nake njĩtĩte mwena ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Mwangi wa Gakuya, nake nĩ mũmbunge mũthure kũrĩa Embagathi ya rũgongo, na 048 nĩ anjĩra atĩ ndeta Mwangi othe, wa Rungu wa Mwangi, Mwangi wa Gakuya na Geoffrey Mwangi. Rĩu haha ndĩkĩrĩ na Mwangi, amu bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ Mwangi nĩwe ũrathana, niĩ na niĩ ndĩ mũmaina. Ũguo Mwangi akĩaria niĩ ndiaragia, nĩ ngoragwo ndĩnyihĩtie tondũ nĩ njũĩ hatirĩ nganja, ndĩtahagio. Aikaire oro hau abana. Gũkũ Inooro FM mũciĩ wa ũtugi no ta njĩtagwo Benjamin Wangarĩ, tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Kenya mbe twambe tũgeithio nĩ wakiri wa Rungu, njoke njuge tũcunge marima na rwĩmbo rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kamaru Mũtigairĩ. Bwana wa Rungu, ũrĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Benjamin. Na ngwĩciria nĩ gĩtĩo mũno, no njĩre athikĩrĩria nĩ twaragia mũno na thimũ, tondũ nĩ hĩndĩ tũrakĩonana rita rĩa mbere mwaka ũyũ rĩ. Nĩguo. Ngwĩciria it's only right gũkĩwish happy new year. Happy new year. We na athikĩrĩria arĩa magũtũthikĩrĩria. Na gĩcoke ngiuge ndĩmendithĩrie mwaka mwega harĩ hothe marĩthiaga, Ngai agakinya mbere. Nĩguo. Nĩguo magĩkorwo na mwaka mwega mũrathime. Niĩ ndirĩ na ũru kuma kwĩrĩgana. Kuma kũrĩa ũguo Mũrang'a, kũrĩa ũguo Mathioya, wodi ya Kamacĩrĩ Gĩtugĩ na Kĩru. Umĩte kũrĩa the county, ehe. The county 021, tugaga county ya Itang'a. Nĩguo ni. Rĩu Mwarĩ, nĩ mwarĩ indo tiga ndimenyanĩte gwathiire. Indo nĩ mwarĩ. Ngwĩciria maũndũ mokĩte magĩcenjagia, na no tũrĩkĩarĩrĩria topic nyendaga twarĩrie mũno ĩtagwo the Kikuyu hegemony. Kana dominance ya Gĩkũyũ, tũũrie atĩrĩ, harĩ biacara na economy Mũgĩkũyũ arĩ oho? Ĩyoka nginya nĩ maũndũ ma culture na maũndũ ma kĩndũ gĩgwĩtwo power. Koguo ngeithi nyingĩ mũno kuma kũu. Nĩ wageithio mũno nĩ andũ, andũ nĩ magwetereire mũno. Thank you. Njoke ndũme ndũmĩrĩri ya macaka, nĩ tũrakoretwo twatigwo nĩ cũcũ witũ wĩtagwo Dr. Rose Kamenwa. Poleni sana. Ararĩ pediatrician. Pediatrician nĩ ndagĩtarĩ aya mathondekaga ciana, one of the best pediatrician thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo njĩre andũ a kũrĩa umĩte Kamacharia na gũkũ Kiambu kũrĩa kahurũkio mũthenya wa Wednesday kũrĩa ũguo Red Hill. Na family ya Dr. Kamenwa na guka nake mũthuriwe no ndagĩtarĩ cardiologist. Koguo nao ndĩmere pole ciakwa, cia pole cia gũkũ Inooro, na agĩkorwo na ũhurũku mwega. Wow, arohurũka ũhoro na ithuĩ tũkwĩre karibu sana gũkũ kwa Inooro FM. Asante. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thank you mũno. Rũrũ rwa Kamaru wa Wanjiru rugaga cunga marima. Ngũria ngwa mbere rorĩ kwĩ Kenya gĩcirũ, tondũ nĩ mũroigire atĩ chunga marima, mũikia ndoo ĩmwehererie chunga marima. Kĩrĩnyaga Kayarĩ atĩa ĩ maitũ gĩcirũ tondũ ciagwa itarĩ nyonge na ti gũkũra na mĩrati na ndĩtũire ĩcunga marima chunga marima ũkĩgwa ndũkagwe na niĩ chunga marima na ndũkanoige ndiakwĩrire ĩchunga marima Kamaro ndigũtarũra ĩno nĩ ngũkera irimo cioyage itira ĩkunda no merie tondũ gĩthũa kĩrĩ nja ĩchunga marima mĩthuru ndĩigananagio ĩnjoya cia ngũkũ cia mwera ticio cia njamba ĩwĩmenyerere kũringĩra iũko iroge ĩchunga marima chunga chunga marima ũkĩgwa ndũkagwe na niĩ chunga marima na ndũkanoige ndiakwĩrire ĩchunga marima Ukone cietherwo itate ikwa itanathira ciarema ciĩkĩrwo maĩ mwendia bũrũri nĩahĩtwo narua yatanaturũkia nake mũrĩo nĩ hũni ĩkanua wereire ndarumaga ndĩra ciao ĩwarega kwĩrwo ndũngĩrega gũikio irima ĩkũnja mũgeka chunga chunga marima ũkĩgwa ndũkagwe na niĩ chunga marima na ndũkanoige ndiakwĩrire ĩchunga marima Mũthongori mũrĩ othometie atĩ ũrĩ ihũgo wetherwo mũruti mũgĩ njambere hinya yũĩ mwena wa kĩgunyũ ĩchunga marima Nĩinyuĩ mwagũrirwo nĩ awa ĩna kĩguraria na mũkoiga ngũre ngemi mwaka wa hiti na ndũhoyanagwo rige ĩchunga marima chunga chunga marima ũkĩgwa ndũkagwe na niĩ chunga marima na ndũkanoige ndiakwĩrire ĩchunga marima chunga Ngorera ngekirio nũĩ baba kĩgotho na ciama itũire na mbakĩ na biribiri kĩndũ kĩoma no mũnyaka ĩnjirũ ĩinũke Njũkĩ ĩrĩa yarĩ ya hako ĩno ĩranyua irũa mwatũtũirio mũgumo-inĩ wĩmenyerere warega kuona nĩ ũkũigua ĩchunga marima chunga chunga marima ũkĩgwa ndũkagwe na niĩ chunga marima na ndũkanoige ndiakwĩrire ĩchunga marima Mũrimũ ũyũ umĩte kwĩ na ti mũcarĩ wetherwo mũtemi mũgĩ ũtanatherema tondũ mũigua na mahira itionaga toro itionaga gũtirĩ tarĩ kĩmamo ĩrĩu Hatirĩ nganja ũguo nĩguo twatinda na 048 ĩndĩ ndagũkunya tondũ rwĩmbo rũu rwakwa rwĩna ndũmĩrĩri ya kuga tũmenyerere marima tũkĩgwa tikagwe na arĩa angĩ ta imagine ũkĩhotana mũkahũro wa mbeca nĩ ũndũ tu wa gũthikĩrĩria ceceni ĩrĩa wendete thĩinĩ wa Changamkia Krisi ũrehotanĩra nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria tu na no ngũkunyĩre haha ngwĩre nĩ hĩndĩ tũrorete ũhoro wa kũrĩkĩrĩria ũhoro wa Changamkia ndinona ta tũtigĩtie thikũ nyingĩ tũtigĩtie nini ũguo werutanĩrie mũno nĩ o mũthenya thĩinĩ wa show citũ ciothe waihũria ciũria hũthũ makĩria ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM hũra star 236 star 2 hash nĩ star 236 star 2 hash ũrũmĩrĩre mĩtaratara na ũtuĩke mũhotani na ũrorio ciũria hũthũ mũno iria ciĩgĩmaine na ceceni ĩno ta rĩu no ũrio niĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ kana njĩtagwo Benjamin Njoki Rĩu nĩ wakĩona kaũndũ kau nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Ona no ũrio no warehe tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũgakĩigua haha hatirĩ Ndĩritũ Waihũra, haha hatirĩ Jeff Kuria, haha nĩ Wangarĩ, ũgacokia kĩũria oro kĩu. O ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo wĩna mĩeke ya kwĩhotanĩra. Thaka na ũigĩrĩrĩki gĩũthi gĩkĩ ti kĩa andũ matakinyĩtie mĩaka 18, nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterevwo nĩ BCLB license number 0000297. Gũkũ kwa Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Reke twambĩrĩrie twetereire atĩ mũndũ ũgwĩtwo CPA Mwangi nĩ egũkorwo agĩũka gũkũ kwa Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ egũtũkorera njĩra ĩ haraihu, no nĩ egũtũkorerera, angĩkorwo nĩ egũtũkorerera no ngatho. Ĩndĩ Mwangi wa Gakuya aranjĩra nĩ hĩndĩ okĩte, ĩkĩnina ndagĩka 12 haha ĩgũkorwo oro haha. Na tondũ mũndũ ũgwĩtwo Warungu wa Mwangi wa Kiri nĩ okire haha rĩ, ndũreke niĩ nani twarangie nake tũkĩrĩ o nake haha, tondũ nĩ agĩũkire nĩgetha twaragie na waya angĩ matũkorere. Tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa bũrũri, gĩthũngũ kiugaga state of the nation. Rĩu we ũrĩa ũramĩona state of the nation kana bũrũri ũrĩ witũ ũikaire atĩa maitho-inĩ maku ta wakiri? Reke njuge bũrũri nĩ ũroneka ũhanĩte ta wambia siasa. Ta rĩu ũngĩrora arĩa makũrora kana ũthikĩrie mohoro mothe ma ũmũthĩ kana ũkĩ watch mohoro ma ũmũthĩ Inooro-inĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Citizen, nĩ ũkũrora almost news item iria cigũkorwo ciĩ cia mbere ithatũ kana inya ciothe cikuonania ũhoro wa ũteti. Na ndĩrauga ũguo nĩ ũteti tondũ kwĩ arĩa makĩtinda Mombatha, he arĩa magĩtinda kũrĩa ũguo Roysambu, he arĩa magĩtinda kũrĩa ũguo Kitengela, na arĩa angĩ magĩtinda na mĩahũ ĩno yothe, ndagweta ta ĩtatũ ĩna, nĩ mĩahũ ĩna ũritũ harĩ siasa cia Kenya na ĩna influence nene mũno. Koguo nĩ ũkĩ imagine rĩu acio nĩo magũka ma take stage, center stage yao kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩa bũrũri ũhana. Koguo onokorwo watho ndũtwĩtĩkĩrĩtie tũkorwo nĩ tũhingũrĩte kĩpindi kana season ya siasa, nĩ tũronania rĩu siasa ciĩ igũrũ mũno na nĩ tũkwenda twĩmenyerere mũno tũtahota gũkorwo mĩahũ ĩno yahota kwambia kũhũra siasa twĩkore nĩ twariganĩrwo maũndũ ma economy na maũndũ ma development. Na nĩ tuge atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ rĩ tũrawĩta the eve year of election. The eve year. Eve year nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo na mũthenya wa thigũkũ wa 25 rĩ, ũtukũ ũcio ũtukũ ũcio kana 24 rĩ, mbũri nyingĩ nĩo ciambagia gũthĩnjwo na andũ makambia gũ travel. Koguo mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo preparation ya igũrũ mũno yoka nĩ kĩndũ gĩa siasa tũkĩrora mwaka wa next year. Na preparation ĩyo nĩ gũkorwo ĩrĩrĩ, he arĩa makwendana gĩsiasa, he arĩa magũtigana he gĩsiasa, he arĩa aingĩ mũno marĩ confused, matiũĩ kana makũye rũrũ kana makũye rũrũ rũngĩ. He angĩ ona andũ aingĩ magĩkwĩra marenda mararũgama matiũĩ mathiĩ mwena ũrĩkũ. Koguo rĩu ũyũ nĩ mwaka wa kũ allow maũndũ macio mothe, realignment, alignment, political divorce, political marriage, political confusion, political inconsistency. Ũyũ ndaramenya Quarrels. Mũndũ ũyũ ndaramenya kana aheo gĩtĩ kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, akauga ũũ, rĩrĩ rĩngĩ akauga nĩ arakĩenda. Angĩ nao nĩ gũgũkorwo na marakara maingĩ mũno. Ta rĩu nĩ ũronire kũrĩa ũguo andũ a Kindiki nĩ mambia marakara. Koguo rĩu mwaka ũyũ nĩ mwaka wa nditimũrano, nĩ mwaka wa andũ kuonania emotions. Koguo no njĩre ya Kenya, as much as watho ndũgĩtĩkĩrĩte kana tũtikinyĩte kĩbindi kĩu, maũndũ maya nĩ maũndũ tũtangĩhota politically kũmazuia tondũ nĩ hĩndĩ andũ marebanga. Nĩ rĩu twoka next year, a time like this next year, Benjamin, nĩ tũkamenya ũyũ arĩ kũ, ũyũ nĩ atigire marakara, ũyũ nĩ atigire confusion. Nĩguo rĩu ĩgĩtigarĩtie mĩeri 6 rĩu andũ meke siasa mũndũ akĩmenyaga e mwena ũyũ na ndarĩ mwena ũyũ. Ĩ watho ugĩte atĩ ũhoro wa ndonete twekire kaũndũ watho-inĩ either gatiba ya 2010, na nĩ ũkũndeithia tondũ ũkĩrĩ wakiri, handũ he handũ twageragia mũno kũhĩnga kana kũrigĩrĩria ũhoro wĩgiĩ party hopping, tũgĩkuhĩrĩria gĩthurano. Watho ũroiga atĩa? Nĩ mawatho nĩ ũheanĩte kapini ĩyo ya kuga kwĩ hĩndĩ ĩtangĩkinya wĩke kĩndũ gĩtagwo political parties hopping. Na nĩkĩo wona andũ aingĩ meka atĩ mathiaga kĩndũ gĩtagwo independent, ũgathiĩ ũkarũgama ta independent candidate. Na he topic wa geria ku introduce ya bata muno, na nĩ topic ona ũrĩa njĩta tũmĩarĩrie mũno, tondũ IEBC nĩ mararutire kĩndũ kĩretwo election road map. Election road map nĩ kuga atĩrĩrĩ, IEBC nĩ maraugire kuma hĩndĩ ĩno nginya kĩrĩa gĩthurano, mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ ho. Na mĩtaratara ĩyo maraugire kana gacĩra kau rĩ, nĩ karahutia nginya wanasiasa, tondũ he hĩndĩ maugĩte mwagĩrĩirwo mwĩke nomination cianyu, he hĩndĩ ĩrĩa presidential candidate agĩrĩirwo gũtwara maratathi make na mũnini wake, tondũ gacĩra gaka nĩ gacĩra gatuĩkĩte regulated kĩwatho. Ona gacĩra gaka nĩ kaugĩte atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ĩrĩa campaign ciagĩrĩirwo kwambia. Koguo na campaign ici ciothe cirekwo rĩ, nĩ kwagarara kana kuna watho, ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩthiĩ na mbere, tondũ watho he hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkĩrĩtie. Na IEBC marauga atĩrĩrĩ, ona nĩ tũgwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo MVR, mass voter registration. Na twakĩrĩ ndarĩ gũkũ last Monday, nĩ twamĩarĩrire mũno Inooro TV twĩna Mike Jenga, kuma mweri 29 March na 29 April. Mauma hau maugete ona nĩ maheanĩte, makauga atĩ he hĩndĩ fulani tũrenda tũkagũra nginya mũtambo ũrĩa wa kũmemerekia result. Koguo onaya amakwĩtwo politician na politics na political parties, onao nĩ marĩ regulated harĩ kĩwatho na moke matwarane na road map ĩno IEBC, tondũ IEBC nĩwe regulator na nĩwe referee wa gĩthurano. Koguo ũguo auga party hopping ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ ho. Within a he hĩndĩ gũkorwo ĩkorwo rĩu ndũngĩka kĩndũ gĩgwĩtwo party hopping. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo rĩ, remember kĩthurano na maũndũ maya mothe marekwo, he mawatho marĩ apart from gatiba, he mawatho marĩa mokaga kũ regulate gĩthurano. Twaria ũhoro wa IEBC Act, twaria ũhoro wa Election Act, twaria ũhoro wa Political Parties Act 2021 amended, tondũ ĩyo nĩyo latest amendment yayo. Nayo nĩ ĩtarĩirie kauga atĩrĩrĩ, gũka kũ regulate siasa citũ, nĩ ugĩte atĩrĩrĩ, he hĩndĩ kwagĩrĩirwo gũbomwo kĩndũ gĩgwĩtwo coalitions. Na ũmenye thĩinĩ wa watho wa Political Parties Act, coalition nĩ maita merĩ. There is a coalition political party, ĩ kĩama, and there is a coalition of political parties, ĩyo rĩu ti kĩama. Aca. Ũcio nĩ mũngano. Na tũkĩana example, ta rĩu ũkĩrora Azimio, Azimio nĩ kĩama, na nĩ kũigua nĩ ĩkoragwo na secretary general ũrĩa thaa ici nĩ Caroli Omondi, kũringana na ũrĩa maragĩcenjirie. Maracenjirie na gũtuĩka mũndũ O, ũgwĩtwo ndĩrĩ ĩrahĩtũka. ODM nĩ aikĩtie Mateta ma mateta kũregana. ma kũregana. Marera nginya ED, executive director. Na rĩu ũngĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Kwanza, Kenya Kwanza was not a coalition political party, it was a Aca. coalition of political parties. Nĩ ciama cikaungana, cikauga tũrutithanie wĩra, citagũ-form kĩama. Nĩwona, na nĩkĩo rĩu waigua gũtirĩ kwaragia gũkorwo na mũndũ ũretwo secretary general wa Kenya Kwanza. Koguo ona watho ũcio wa political parties rĩ, nĩ ũheanĩte kĩndũ gĩgwĩtwo regulation, nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ mwagĩrĩirwo gũtwara coalition yanyu. Nĩwona, within this certain time, either ĩrĩ coalition political party or a coalition of political parties. Koguo wauga maũndũ maya mothe nĩ me thĩinĩ wa regulation, either ya gĩgatiba, either ya mawatho macio ndagweta mokaga kũramata ũrutĩre mwega wa gĩthurano, na nginya kĩndũ kĩrĩa twĩtaga regulation. Regulation nacio ciũkaga gũteithĩrĩria implementation ya mawatho maya mathondekagwo nĩ mbunge. One of the regulation, kana he twĩna regulation ĩtagwo financing. Nĩwona regulation ya ũrĩa campaign financing wagĩrĩirwo kũhũthĩra mbeca cigana, ti atĩ tondũ Benjamin nĩ mũrathime mũno, athiĩ okorwo nĩ ta Mathio kana hihi constituency Inooro aitĩrĩre mirioni 200. He ũrĩa wagĩrĩirwo tuĩke regulated na ũrĩa wagĩrĩirwo kũhũthĩra mbeca icio, kana nĩ mbeca cigana ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo within a certain electoral unit. Na o hau wokĩra, ta tũteithie gũtaũkĩrwo ũhoro wa post coalition na pre coalition. Post coalition nĩ atĩrĩrĩ, ke twambie na pre coalition pact. Ĩyo nĩ atĩ nĩ kwandĩkanĩra ngirimiti ya before gĩthurano, nĩkĩo ũraigua ĩretwo pre. Tũkauga niĩ na Benjamin tũrethaga gĩtĩ kĩa president. Angĩkorwo tũrethaga gĩtĩ kĩa president rĩ, tũrenda gũikara thĩ tũiguane. Benjamin no atuĩke president, niĩ ngorwo ndĩ mũnini waku. Tũgoka na kĩndũ kĩu gĩgwĩtwo post pre coalition agreement kana agreement ya kũiguana. Agreement ĩyo rĩ, no mũhaka ĩthiĩ ĩtuĩke registered kũrĩ ũguo kwa ORPP, Office of the Register of Political Parties. Ĩreka ũguo tondũ rĩrĩ, twĩkorete handũ haceke mũno. Andũ kũgarũrũka arĩa angĩ. Kĩrĩa gĩatũmire bũrũri ũyũ ũrũe 2007 nĩ ũguo Kibaki agarũrũkire Raila 2002, nyamũ yetagwo MOU. Hĩndĩ ĩrĩa Kibaki aingĩrire, andũ arĩa matũraga kũu State House metagwo the inner cabinet, kitchen, Kitchen cabinet, cabinet. Akina Mwilaria. Ndarathi wa Mũrũnga. Ĩĩ, na angĩ metagwo Kĩrĩri Matere, hĩndĩ ĩyo arĩ mũnene wa State House. Nĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga County. Acio nĩo merire Kibaki atĩrĩrĩ, tigana Raila na kĩrĩa wamwĩrĩire. Na gũkũ rĩu wĩ thirikari we. Ĩ, we wĩ thirikari. And you know that that time Kibaki was physically incapacitated. Nĩguo. Nĩ kũrĩka ndahonete biũ. Ndahonete wega So thukuma rĩu- na accident. Ĩ, rĩu he andũ aingĩ ũrĩa thirikari cigĩkoragwo, we call them parallel system, ti president na nĩ makoragwo makĩ call short kũrĩa ũguo State House, of which it happened with all government, ona ya Uhuru ona ya Ruto. He mũndũ ena ũgĩ ona no ere president aha aca. Rĩu andũ acio nĩo merire Kibaki tigana na Raila. Nake Raila agĩa arakarĩra hau, agĩũka akĩgũithia gatiba 2005. Agĩcoka rĩu tũkĩũka 2007, nĩo rĩu nĩwakĩririkana gucio tondũ wa maũndũ macio nĩ twageririe kũrehe political hygiene Nĩgetha twĩhonie. Nĩguo twĩhonie. Ĩ, tũgĩthondeka thutha wa crisis ĩyo rĩ, tũgĩthondeka gatiba. Nĩkĩo twokire nginya na wabici tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo na registration ya political parties rĩ, yarejistagĩrwo anda kwa AG, nyamũ yetagwo society. Nĩguo tugire atĩ reke tũgerie kũregulate siasa ici citũ, kũregister kĩama na maũndũ maya mo na, Mothe. na ngirimiti ici rĩ, cigathi cikarejistwo kũrĩ ũguo kwa ORPP, na gũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo deed of agreement. Twagree atĩrĩrĩ, thirikari ĩgathiĩ ũũ, we ũkaria na kĩna, tondũ at the end of the day, gwetha power rĩ, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo interest. Nĩ kĩ ndĩrona nĩwona hĩndĩ ĩrĩa ndoka gũ support Benjamin rĩ, Na ndaigĩrĩra kura ithatũ. Na ndaigĩrĩra kura ithatũ, ndarehe ciakwa rĩ, ndarehe kura nĩyo nĩ numbers, ndarehe resources, ndakũrehe bilioni 1 kana 2, na ndarehe strategy. Kanyamũ. Ndingĩũka ũguo tondũ wa rĩrĩ, ndinoka ti ta birthday yaku ndoka kana rũracio. Ona ngari itirakĩnyua maĩ. Ĩĩ, ona ngari citiranyua ma. Koguo no menye atĩrĩrĩ, if we acquire power, niĩ ngona kĩ? Rĩu kĩrĩa ngona nĩkĩo andũ acio mahotaga kwandĩka nĩ na nĩkĩo rĩu thaa ici andũ marang'ang'ana, niĩ ngona kĩ gũkũ, ngarehe kĩ? Inegene rĩrĩ rĩothe tũrona Kitengela, Roysambu, kũrĩa ũguo Mombatha. Rĩu nĩ pre. Nĩ pre. Rĩu andũ rĩu nĩ kũharĩria rĩu pre ĩyo na arĩa makanyitana nayo ngona kĩ. Amwe ũkaigua makiuga, ĩhĩ, tũrenda kĩrĩ kĩa mũnini, ĩhĩ, tũtirakĩenda. Confusion ĩyo na inconsistency ĩyo rĩ, na kũcanganyikĩrwo rĩ, nĩkuo rĩu andũ marageria kwĩharĩria nĩguo rĩu magĩthiĩ, arĩa makũnyitana magĩthiĩ pre rĩ, makona kĩndũ gĩgwĩtwo negotiation. Negotiation ĩyo nayo nĩ dependaga na different factors. Nĩ dependaga na ũraigĩrĩra kĩ ũguo tũkugĩte, na nĩ dependaga na kĩndũ gĩgwĩtwo dominance. Dominance in terms of numbers, dominance in terms of resources. The year 2002, hĩndĩ ĩrĩa NARC yathondekagwo, Richard Kijana wa Marwa nĩwe warĩ mo popular mũno kũrĩ nginya Kibaki. But a story is told atĩ Kijana wa Marwa rĩ, ona kũrĩ ũguo gwake mũciĩ ndarĩ na nyũmba. So as much as arĩ na popularity rĩ, ndarĩ na mbia. Kanyamũ ndarĩ. Kanyamũ ndarĩ na. Rĩu ũgoka ũkarora Kibaki haha. Nĩ na Kibaki indo na arata. Arĩ na nginya ngari, nĩ akoretwo aheo nĩ ngari. Koguo nĩ yatũmire kĩrwo rĩu reke Kibaki agĩke atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kijana wa Marwa rĩ, ona ngari rĩ ciake nĩ cia gũtarwo. Nĩguo nĩ. Ona mũciĩ kũrĩa gĩcagi nda Ndarĩ. Ndarĩ. Na rĩu nĩwe ũroneka the most viable candidate. So rĩguo tũrauga atĩ negotiation are guided by what we call dominance. No we ũra dominate na kĩ? Is your dominance in numbers, ta hĩndĩ ya Ruto na Uhuru? Ruto arehire kĩndũ gĩgwĩtwo numbers. Nĩ kũrikana hĩndĩ ĩyo agĩtwo the kingmaker, akĩra andũ amtĩki a mohoro, "Even here the prime minister is looking for me." Prime minister onake nĩ aranjetha. Na hĩndĩ ĩyo nĩ matiganĩte. Koguo rĩ, dominance ĩyo nĩyo ĩgoka yarehe negotiation rĩ, rĩu andũ makandĩkanĩra ngirimiti ĩyo ya before gĩthurano. Nĩ ũkauga atĩrĩrĩ, weru niĩ ũkahe minister atano, ũkahe ambassadorial cigano, na ũkahe parastatal cigano. Cigana ũna. Mwarĩkia ũguo mwagayana thirikari rĩ, mũgacoka rĩu ĩgathiĩ ĩkarĩnjĩstwo kũrĩa ũguo kwa mũndũ ũgwĩtwo registrar ũgwĩtwo John Cock. Rĩu ĩgacoka ĩkathiĩ ĩkarĩnjĩstwo, rĩu mũgathiĩ gathabarĩ mwĩ ha Mwĩ hamwe. Rĩu mwarĩkia rĩu ti gũkĩambia implementation. Ngirimiti ĩno kĩ example rĩ, itĩ cigagĩrĩrwo metha igũrũ, itĩ rĩ Icio nĩcio ciainũkia wa Mũnyoro. Ĩ, icio nĩcio cia Nĩ mũinũkia. kuga atĩ he itĩ ciaiguanĩire. Ĩ, kuga Na nĩ rĩu na itiatwarĩtwo kwa registrar. Na citiatwarĩtwo kwa we ona rĩu rĩ, we aingĩrire bride rĩ. We ndarĩra kanyambu. Ĩ, ndwĩrwo onire nĩatuo deputy president agĩkena. Aingĩrire na gĩkeno tondũ umĩte MP ũigue nĩ ũrathiĩ gũtuĩka deputy president rĩ, ciwarĩ he ta rĩu thaa ici ũngĩkora status ona no wage kũnegotiate uge, "Eh, ona ndiĩrĩga kũingĩra gũkũ." Reke njote mwaki. Reke njote mwaki, ona kũingĩra nĩ gĩkeno. So for Munyoro, he was very happy nĩ atuo deputy president, so he forgot to negotiate. Nona ta rĩu the year 20 2012 2013, Uhuru na Ruto maigĩrĩire itĩ, ministry cikorwo cidividĩtwo maita merĩ, the executive and the infrastructure. Executive nĩ ta finance na interior. Makĩrana reke twambe tuoe ici igĩrĩ, tũciugaga atĩrĩrĩ nĩ mũcinga na kĩ na mbia, tondũ treasury ti mbia. Nĩ mbeca. Na ũrĩa ũngĩ nĩ mũcinga. Auga we ũrenda ũrenda mũcinga kana ũrenda kĩ? Mbeca. Kana mbeca. Uhuru akĩũrio ũrenda kĩ, akiuga rĩu niĩ ndĩrenda kĩ? Mũcinga. Ĩ, mbeca nĩ natuo. Ĩ, athiĩ akĩheo interior, ona augire atĩ akĩheo interior. Nake Ruto akĩoya kĩ? Finance, mbeca, tondũ rĩu mũndũ wetagwo Rotich. Uhuru akiuga atĩ ndũĩ ndĩna mũcinga no thiĩ njiye mbia. Leo ndĩcigĩre niĩ. No ndĩcigĩre. So negotiation cithiagwo, mũgathigwo mũkagayana, mũkagayana ũhe andũ angĩ ũkona na hinya wao wa kura marehe 20%, ũkerwo nĩ mũkaheo kĩndũ gĩgwĩtwo PS. Ũngĩ nake akerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũkaheo parastatals. Rĩu mwarĩkia mũgakorwo na pre agreement. Post agreement nayo nĩ rĩrĩ, gĩthurano nĩ gĩathira. He niĩ ndĩratũraga numagia Benjamin. Benjamin nĩoya gĩtĩ, tugaga tuga in politics powers attract. Hinya nĩ ũgucagĩrĩria mũndũ. Ĩ, no ũtekwenda ũkaigua nĩ wagucĩrĩrio. Ndarora ũrĩa ndĩrahũthire mbeca na ũrĩa chapĩte na kĩrĩ, ngona rĩu gũtirĩ Ta rĩu ũndũ. na tũtakĩiguaga Jubilee atĩ nĩ ĩrĩ ambunge ayo aingĩ itakĩiguaga makĩgomana. Ta njĩra. Rĩrĩa ndaigua Jubilee no ndĩmonire macinani, no ambunge ndimonaga tondũ nĩ magucĩrĩirio nĩ hinya. Nĩ magucĩrĩrio nĩ hinya. Ĩ, ũkona rĩu haha ũrĩa gũikara mĩaka ĩngĩ 5, Supreme Court nĩ ya rule ũyũ nĩ ehĩtithio, nĩ yathondeka nginya cabinet yake. Rĩu ũkauga rĩu rĩ, reke thiĩ mwena wake. Then there will be other factors igũ consider. Factor nĩ atĩrĩrĩ, ona ũyũ wathiĩ harĩ we rĩ, onake no akorwo ndarĩ ndarĩ sawa, tondũ onake nĩ acinda na ndarĩ na mbu. Classic example nĩ ta hĩndĩ ya Kibaki 2007. Nĩ akoretwo ahota na kũrĩa ũguo mbunge ndarĩ na thigari ya kũiga, koguo no mwaka angĩathire ethe mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo nĩguo oke na kĩama gĩake hĩndĩ ĩyo kĩetagwo ODM Kenya, nĩguo ahote kũ supplement ambunge yake, ahote kũng'ang'ana na andũ aya mũng'ethanĩro arai. Icungwa rĩanjirie gwatũka tene atĩa? Icungwa rĩambire gwatũka tene nĩguo mang'ang'ane na mũndũ ũgwĩtwo mbunge arai. Rĩu hau nĩo mũikaraga thĩ mũkauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twarĩa thirikari, inyuĩ nĩ mũroka mũrarehe kĩ? One, no kũhi mũrarehe ambunge ta 20 kana 20 kana arĩa angĩ, no kũhi mũroka hi mũkĩrehe nginya kĩndũ gĩgwĩtwo perception if the someone wind narrowly. Rĩu ũngĩcoka na 100,000 rĩ, you'd wish to bring perception na legitimacy. Koguo nĩ Benjamin ũkũnjetha nĩguo wonanie atĩrĩrĩ, ona wakiri nĩoka kũrikarikĩria ũhotani wa legitimacy, gũtharatheria ũhotani ũcio waku. Na niĩ ngagĩkwĩra tondũ nĩ ndagĩũka rĩ, nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩmwe gĩa PA. Ya PS. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ahotaga kũnegotiate mũno tondũ ũndũ ũyũ ũragĩũka hĩndĩ ĩrĩa gũthĩnjirwo. Ĩ, nĩguo nĩ na nyamũ nĩ nũnde. Rĩu nyamũ nĩ nũnde, rĩu no ũkĩgerie gũteta ona wona gũtũkana kĩrĩ. Ona mara no nyama. Ona mara ũgakiuga no nyama. Rĩu ũikaragwo thĩ gũkerwo atĩrĩrĩ, kĩna na kĩna, we wĩ rĩu we mũkandĩkanĩra rĩu ngirimiti ĩyo nĩ ngũgũ support, ona mbunge angĩkorwo nĩ thirikari ũkorwo rĩu ũrĩ supportaga agenda kana biacara ya kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari. Rĩu kuma hau mũkandĩkanĩra post agreement na mũgathiĩ mũkamĩregister kũrĩa ũguo kwa register of political parties. Nĩ wega twĩre andũ thikũ ici ngirimiti ciothe no mũhaka cithiĩ cituĩke deposited na cituĩke registered na ofici ya register of political parties. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na wakiri wa Rungu wa Mwangi, na no ndĩratanya Mwangi wa Gakuya o ũndũ ũmwe na CPA Geoffrey Mwangi. Nĩ megũkorwo magĩũka, ĩndĩ niĩ nyambe ngũkunye tondũ nĩ hĩndĩ ciĩhandĩte wega thinacara na ndagĩka 45. Arĩa mathire thukuru moigaga nĩ ndagĩka 15 itigarĩte nĩgetha thaa 1 ciĩhande, na cikĩhanda hĩndĩ ĩyo tũgũkorwo tũkĩheo mohoro na njĩra ithĩranĩte wega nĩ Mũnga wa Waithĩra. Ĩndĩ nĩ ahete gĩtĩo gĩa gũgũkunyĩra mamwe ma marĩa araharĩria, na niĩ ti ndĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka tiga kwamba gũgũkunyĩra mo. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Ĩĩ, mamwe mamo nĩ atĩ maabitha atatũ a borithi hamwe na mũndũ ũmwe gũkua mũtino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Machakos. Andũ 7 kũgurara hĩndĩ ya nditimũrano gatagatĩ ka maabitha borithi na arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM mwena wa Gĩtengera. Na Gachagua kuga matirĩ na nganja President William Ruto ndakanungĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũkĩte wa 2027. Maya hamwe na mangĩ nĩ wona ciĩhanda wega thaa 1 na mũndũ wa Waithĩra. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere? Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Ũmũthĩ ndoiga reke tumanwa, akorwo wĩ witũ reke tumanwa, ũrĩa ũtoirio nĩ ũngĩ rĩu nĩeteithie, ihinda rĩa mũrĩano rĩu nĩ ithiru, mũndũ eringie nĩ rwanyarĩrĩ, mũndũ eringie nĩ rwanyarĩrĩ. Ndĩrahĩahĩa ngacura, ndathekatheka niĩ ngarĩra, nĩkũimbĩrĩrwo ĩ nĩ marakara, korwo ndĩ hinya waingĩagũtandĩka, nginya ũngunde ũnjathimũre, nginya ũngunde ũnjathimũre. Hatio! Ũndũire irima-inĩ rĩa nduma, ndageria kwĩruta ũkanjokio kuo, ũherithagia ta gĩtonga na Lazaro, ndĩage ũrũitĩki nĩ wa nyakĩũmba, ngĩragwo ndagũire na ngoi, ngĩragwo ndagũire na ngoi. Ũrata witũ reke rĩu ũkue, ĩrĩa ũraheaga nyendagĩria, nĩguo wĩtĩkie ĩtiwe Jehova, kũmenana gwitũ gũtingĩtũma igũrũ na thĩ inyitane, igũrũ na thĩ inyitane. Ĩni. Ndĩrabogotha thiomi njerũ, ndũkone ta thũkĩte mũtwe, no ngũkwĩra rĩngĩ. Ũhana Judasi wakunyanĩire Jesu akĩmwendia thendi 30, akĩmwendia thendi 30. Tĩrĩrĩtĩtĩ mayaya harusi yetu na yekeke imevunjika nyako maruguye ore na turungi bila sukari osakana woswe thioro osakana woswe thioro. Rũrũ nĩ rwĩmbo rũrainwo mũno nĩ ateti aingĩ ona ciama cia gĩũteti. Cirũmanĩire kĩrĩa we ciama cia gĩũteti ndũgathake. Irehete wanaruo na mũno tondũ ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na nĩ kũringana na ũguo twatarĩrio nĩ wakiri atĩ nĩ gũkoragwo na pre-coalition kana ũiguano wa mbere ya ithurano na ũiguano wa thutha wa ithurano. Wa mbere ya ũiguano ndaigua ta atarĩria wega oiga wĩna uge mũnenanene tondũ nĩ ũroiga ũrĩa gũgakorwo na hihi mũndũ agagĩkwĩhoka nĩ ũrĩa gũgakorwo. No hĩndĩ ĩno ya thutha wa ithurano rĩu ũraikara thĩ na mũndũ wĩna mahinya amenyete na marĩkũ na no age gũkũbatara mũno angĩhota kuoya tũnini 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 twĩrĩ tondũ nĩ ngũririkana thutha wa gĩthurano gĩa 2022 William Samoei Arap Ruto thutha wa kũhotana kĩndũ kĩa mbere ekire nĩ kũhuria andũ mathurĩtwo kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri. Wakiri nĩ ũkũririkana andũ acio ahuria akĩgĩa na ũndũ ũkũmũrũgamia wegega agĩcoka akĩhuria andũ megwĩtwo andũ a Jubilee na akĩhuria na hĩndĩ ĩyo Azimio marauga ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ na matara coalition ya andũ ao arĩa mambĩte kũiguanĩra nao o nĩo marĩ aingĩ no makĩrwo inyuĩ mũtirĩ aingĩ. Ona Speaker Moses Masika Wetangula nĩ acokete agaikara thĩ hĩndĩ ĩyo agĩtua itua atĩ andũ arĩa aingĩ nĩ a Kenya Kwanza. Rĩu ona ithuĩ na no tũtikĩrigĩrĩirwo mũno twatara tũkĩona ai anga tiguo we Masika na wĩ wokiri hau angacha. No ningĩ kũringana na ũrĩa twatarĩ nĩ wakiri wa Rungo wa Mwangi hinya nĩ ũgucagĩrĩria mũndũ handũ ũngĩkĩheo kanyamũ ndũngĩigua ũru. Ũndũ na ndũrainũka oro ũguo na ndũrauma oro ũguo. Ĩndĩ coalition ici nĩ igĩaga gathĩna. Nĩ nyonaga wakiri kũndũ kũrĩa gũkoragwo na coalition nyingĩ cikĩhe itĩo ũhoro wa coalition na rĩrĩa andũ marũgamĩte marũgamaga na mũrũgamo mũna wa maũndũ mana na thirikari cia coalition ndĩcionete mũno bũrũri-inĩ wa Jeremani. Kũu nĩ kwarĩ hĩndĩ ĩmwe na nyamũ ĩtagwo Grand Coalition hĩndĩ mathurĩte makagĩa na parliament ĩtaramenyeka nĩ na kwĩrathiĩ. Kũndũ kũngĩ nakuo nyonaga thirikari ya coalition nĩ bũrũri wa Israel. Ona thaa ici Prime Minister Bibi Benjamin Netanyahu anyitĩrĩirwo nĩ coalition. Kũndũ ndanona nakuo ningĩ ũhoro-inĩ mũcio nĩ kũndũ gũgwĩtwo Italy. Ĩndĩ ndorete handũ ha kuga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo thirikari iranyitwo ũguo na mĩrũgamo ĩyo rĩ aya nĩ moigaga makoiga nakorwo nĩ mũkuongerera magoti inyuĩ ithuĩ na ithuĩ tũtirĩ ho na wona mangĩeheria thirikari ĩyo nĩ yagwa. Nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ twage mĩrũgamo nĩ ũkoroku tondũ arĩa rĩ arĩa nĩ maugaga na makoiga tauga ũgũithie igoti rĩna nakorwo ndũkũgũithia wege tauga barabara ya cia mau mau akorwo mũtiraka mũtũre twehere. Makagĩa na mĩrũgamo na mĩrũgamo ĩyo wamĩrora wakiri ĩkoragwo ĩrĩ mĩrũgamo ĩrarũngũrĩria kũguna mũingĩ kana bũrũri no gũkũ gwitũ nĩ mũndũ na nda yake. Well, tugaga atĩrĩrĩ politics are guided by principles, rule of law, maũndũ ma gatiba na kĩndũ gĩgwĩtwo democracy. Icio nĩcio citongoragia ũteti. But it's very unfortunate atĩ gĩtaro-inĩ kĩa Africa na bũrũri-inĩ wa Kenya ũtagũtigwo. Politics cia gũkũ citongoragio nĩ mbeca, cigatongorio nĩ ũbiacara, na cigatuĩka commercialized, na cigatongorio nĩ kĩndũ gĩtagwo personality cult kana siasa cia mũndũ ũmwe. Tondũ nĩ wonire Raila Odinga, na no tũgũciaria twakinya hĩndĩ ĩyo ahurũka, kanyũmba gake kana gatuka gake no kũgwa karagwa. Ĩgathiĩte gagĩthingũkaga. Gathiĩte thiĩte mũno tondũ ndahotire gwaka nyũmba ĩyo tarĩ institution. Augaga nĩwe na nĩ yake na nĩ yake na gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na whereas kĩama ĩta Social Democratic Party, koguo nĩ kĩama kĩa mũingĩ, na rĩu nĩ kĩa mũingĩ na ũrĩa wĩna uge nĩ ũgwĩtwo the party leader, twĩtaga party patronage. Koguo tondũ wa that particular fact, ti ateti aingĩ mahotaga gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo principles kana kũrũgama na ũndũ ũmwe. Na ngona ũhoro ũyũ nĩ umanĩte na kũrĩa kũringana na ũrĩa twatuĩkire colonized. Ũrĩa twacolonizirwo rĩ, ngwĩciria he tũtabia tũingĩ mũno tondũ wa gũcolonizwo twaumire natuo. Wa mbere, nĩ tondũ wa colonization, nĩ kũririkana twauma colonization kamũira tũingĩre siasa cia dictatorship, twaugire twambire kuga nĩ twagĩa na mũthũngũ mũirũ na mũndũ wokire hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro rĩu wa Kenyatta, arĩa mokire matongoretie mambire gũtongoria ta maratongoria ta mũthũngũ na kũru na iron fist kana kũhana ta marathana na gĩthũri. Koguo rĩu twambia kũhĩtĩria hau na tabia iria twahoire kana twaumire nacio kuma kwĩ ngombo citũ, noguo twatuĩkire ngombo. Na tũgĩcoka tũgĩtuĩka nĩ tũrakenio mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo power. Wanaigua kũrĩa ũguo ta Britain, prime minister wa kũu Keir Starmer, ona no athiĩ obici ĩtagwo Downing Street. Yeah, number 10, no athiĩ na kamũithikiri. Na gũkũ nĩ tũkoragwo tũingĩrĩtwo mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo power mũtwe-inĩ mũno. Ta rĩu thaa ici ũngĩthiĩ mĩcemanio mĩingĩ ĩrathio mathiko, ta rĩu tũkĩaria ira ndĩrarĩ mathiko kũrĩa ũguo Busia, kũrerwo andũ marũgame MCA, ũkĩrora ũkorora itĩ ciothe ci empty because people are chasing power. Ndiĩ nĩkĩ kĩũru na mũndũ mũirũ na kwenda gũkorwo e thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo power. Wakorwo I understand nĩ democracy, tondũ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ kũrũgama, na tũtingĩkorwo na bũrũri atĩ gĩcigo kĩmwe kĩa ward kĩrarũgamwo nĩ andũ ta 40. I mean, wendi ũcio wa power wĩ igũrũ mũno, na wamoria reason kana kĩrĩa mũndũ warũgama ndarahota kũme. Koguo rĩ, we also need to demystify mũno mũno yoka nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo political power thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na to demystify mũno mũno nginya kĩndũ gĩgwĩtwo the president. Twageririe mũno na gũkorwo na devolved electoral unit, na tũtirĩ tũra succeed tondũ wa rĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ kĩa president nĩkĩo ũrona nginya andũ maroyanĩra mabanga na mathanwa, tondũ community X kana mũndũ X, kũringana na bilioni iria ahũthĩrĩte na mbeca iria ciothe ahũthĩrĩte, arona aga gĩtĩ kĩu, akona ta thĩ ĩkũgwa thutha wake. Koguo we also need to do a lot of things, key being kũgeria ku demystify kĩndũ gĩgwĩtwo political power, nĩguo yakorwo ndĩrĩ na hinya, andũ nĩ makũhota kũrũgama na principle cia in a way that niĩ onawe tũngĩkorwo twĩ coalition ĩmwe, na coalition ĩyo ndĩreka maũndũ marĩa magĩrĩire na ndĩra hota kũrongoria interest cia andũ arĩa mandehe coalition ĩyo, no ndũgame na ndegane na maũndũ marĩa coalition ĩyo ĩreka marĩa moru. Aya, turorete kũhenengera mũnga wa ithira tũhe mohoro, no nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo James Mwangi wa Gakuya, mũmbunge mũthuri mũthure e Mbagathi ya rũgongo, na rĩu nĩ ndekĩra wũira atĩ rĩrĩa wanjĩra nĩ ũgũka, ma nĩ ũkaga, ndũkoragwo ũkĩgeria kũnjĩ atĩ ũngenie. Onakorwo mũgano wa igĩrĩ gũtiaga gũcura. Nĩ curaga yo. Rĩu rĩu kaba gwĩcĩrwo handũ ha gũtĩra. Nĩguo mũthũngũ aigire. Na angĩkorwo ndigũka rĩ, Ĩĩ, nĩ kuga. Tondũ we mĩaka yaku nĩ ya mũthuri wa matathi rĩ, rĩu niĩ ndingĩkũhe iria ciĩtagwo cia ngirĩrĩba. Aca. Aca. Ĩĩ, geithĩka mũno. Ndauga ĩĩ, ĩgakorwo ĩrĩkaga ĩĩ. Ndagĩndĩka mũno makĩria awa, na nĩ ndamenya nĩ wagĩtindio wega. Thengiũ mũno. Rĩu ndakĩoheka na kũu nĩwanyona ũrĩa twatinda na kũu na mũthamaki nĩ ndona na nĩ ũgũtũhe icio. Reke twambe tũthomere mohoro nĩ Mũnga wa Ithira. Na kĩhoto. Ĩĩ, tũcoke rĩu tũcoke. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ mũmbunge mũthure kũrĩa Mbagathi ya Rũgongo, James Mwangi wa Gakuya, nĩ arĩkia gũkinya gũkũ kwa Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na twĩna wakiri wa rungu wa Mwangi. No tũratanya atĩ CPA Geoffrey Mwangi wa kuma kũrĩa kaunti ya Nyaikuru nĩ egũkorwo agĩkinya, amu ngũthondekete Mwangi ithatũ nĩguo njĩrirwo nĩ 048 na nĩ marĩkĩtie gũkinya. Nĩ thaa 1 ciĩhandĩte wega. Mugeni motare 98.9 Inooro FM. Wa Waithira. Inooro hwaĩ-inĩ. Maabitha atatũ a borithi hamwe na mũndũ ũmwe gũkũ mũtino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Machakos. Andũ 7 nĩ magurarire hĩndĩ ya nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM mwena wa Gĩtengera, na Gachagua augĩte matirĩ na nganja President Ruto ndakanungĩra ũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũkĩte. Kiti ya naibu wa rais kuelekea 2027-2032 ni ya Profesa Kithure Kindiki. Hatuna haja kujua ni nani deputy yako. Haja ya Wakenya ni kupeleka wewe nyumbani kwa sababu umeharibu Kenya. Nĩtũkoretwo tũkĩananga mbeca imwe nyingĩ mũno kumana na ũtũmĩri wacio ũru makĩria thirikari-inĩ cia matũra. Watu wa DCI ndio walifanya upelelezi mpaka mahali wakampata mshukiwa, ndio walitulete mpaka mahali sasa hapo hii area mahali waliweza kumuulia. Nini itatoa Ruto State House? Nini itatoa Ruto State House? Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Maabitha atatũ a borithi hamwe na mũndũ ũmwe nĩ makuire thutha wa ngari ya ceceni ya borithi ya Ngutani kaunti-inĩ ya Kitui gũte mwerekera na yagaragara thabarĩ cigana ũna hakuhĩ na thoko ya Kithioko barabara-inĩ ya kuma Matu gũthiĩ Mwingi kaunti-inĩ ya Machakos. Ngari ĩyo ĩgũkuĩte maabitha na a borithi na mũraiya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa ĩkuruhanire mũtino-inĩ ũcio, kũrĩa abitha ũmwe akuire hau hau, wa kerĩ akua agĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Kithioko level 3, kũrĩa nake abitha ũcio ũngĩ hamwe na mũraiya makuire magĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Matu level 4, kũrĩa mekũguthũkĩtio kwamũkĩra ũrigiti wa mwanya. Na abitha ũmwe wa borithi nĩ wahonokire na nguraro, kũrĩa arathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Matu atarĩ hatĩka-inĩ. Andũ 7 marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Gĩtengera level 4 kaunti-inĩ ya Kajiado thutha wa kũgurara hĩndĩ ya nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ wa Linda Mwananchi ũrĩa gũtongoragio nĩ atongoria a kĩama kĩa ODM arĩa nĩ hamwe na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Edwin Sifuna. Na kũrerĩkana maabitha a borithi maikirie tear gas kũharagania mũingĩ ũcio ũrĩa ũgũthikagĩrĩria atongoria ao, kũrĩa nditimũrano ĩtumũkire na mbeũ njĩthĩ mambĩrĩria gũikĩria maabitha a borithi mahiga. Riboti ĩyo tũrathiĩ na mbere na kũharĩrio nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna, wona yagomana nĩ tũgũkũrehera. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ agithĩtie kĩene ngucanio iria ikoretwo ho gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ ĩrĩa ĩnyitaga thirikari ya Kenya Kwanza mbaru ĩgiĩ nũ ũgakorwo arĩ mũnini wa President William Ruto hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Gachagua augĩte Ruto ndakanungĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ rĩngĩ amu mũng'ethanĩro nduka nĩ ũkamũcinda, noguo matiramakio nũ ũkamũrwo gũtuĩka mũnini wake. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria, atongoria mũng'ethanĩro no mathiĩte na mbere na gũũkĩrĩra thirikari ya Ruto makiuga kĩrĩa ĩhotanĩire nakĩo no ciĩko cia ungumania. Tumefika hapo. Gachagua nĩ ateanĩirie ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo atĩ nĩ ũgatuĩka mũnini wa President Ruto mwaka ũkĩte gatagatĩ ga Professor Kithure Kindiki na mũhũa wa kĩama kĩa ODM arĩa mathiĩte na mbere kũgucanĩria gĩturwa kĩu. Gachagua augĩte ngumo ya Ruto nĩ ĩcokete thĩ na ndagacoka gũkorwo agĩthurwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Hata ukiweka Soprano deputy utaenda nyumbani, ukiweka Oburu Odinga utaenda nyumbani, ukiweka Gladys Wanga utaenda nyumbani, ukienda Hassan Joho utaenda nyumbani. Hatuna haja kujua ni nani deputy yako. Haja ya Wakenya ni kupeleka wewe nyumbani kwa sababu umeharibu Kenya. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩaugĩte gũtirĩ mũtongoria oro wothe ũngĩhota kũhũrĩra Ruto kambĩini thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte na acagũrwo, akiuga maya nĩ maĩ marĩkĩtie gũitĩka marĩa matarĩ muohi. Mĩario ya Gachagua nĩ ĩranyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Yala nĩwe Kanini Kega. Niwaambie nyinyi wabunge ya mlima, you sold your soul to Kasongo. You are the slaves of William Ruto. Hamuna nafasi ya kumwambia chochote because nyinyi ni watumwa ya William Ruto. Wabunge wa mlima, kiti ya deputy president ilienda wakati Riggy alitolewa. Kwa hivyo ninyi mko kule kwa sababu ya tumbo zenu na siku zenu zimefika. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi nĩokĩrĩire thirikari ya Ruto nĩ kĩrĩa augĩte nĩ ĩkoretwo ĩihũrĩtwo nĩ ciĩko cia ungumania. Tunataka kuambia watu wa IEBC sababu walifanya mkutano mwezi wa Novemba na watu wa National Registration Bureau wajaribu kutoa zile majina za watoto ambao wameandikishwa wanachukua vitambulisho ati ndio Ruto wampatie aibe kura naye. Tunataka kuambia IEBC, mkidhubutu hayo ndio mtajua kile kimfanya punda asipewe pombe. Ningĩ Gachagua nĩacokete akauga mũthenya wa rũciũ nĩagakorwo agĩkinya thĩinĩ wa wabici ya mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩguo kũmenya nĩkĩ thirikari ĩtarĩ ĩranyita na gũthitanga andũ arĩa makorirwo magĩtharĩkĩra kanitha wa ACK mwena wa Witima Othaya kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Tomorrow at 10 a.m. all of us will go back kwa Inspector General atuambie wale walipiga kanisa ya Kristo wakaumiza akina mama na watoto, kwa nini wajapelekwa kotini? Nataka niambie IG wa polisi, nataka niambie DCI Amin, kama mmeshindwa na kazi mseme. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Atongoria mwahu wa thirikari kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya no mathiĩte na mbere na kwagithia kĩene mĩto ya kĩama kĩa ODM ya kwenda gĩgathukĩrwo gĩturwa kĩa mũnini wa president hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Na minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku augĩte matingĩtĩkĩra kũrekereria gĩturwa kĩu kĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ gĩikarĩirwo nĩ Professor Kithure Kindiki. Akĩarĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Ruku nĩorĩtie kĩama kĩa ODM gĩethe gĩturwa kĩngĩ oro gĩothe thirikari-inĩ ĩndĩ ti gĩturwa kĩu, akiuga nĩmeharĩirie kũgitĩra Kindiki na njĩra o ciothe mangĩhota. Mũrũgamo wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ. Kiti ya naibu wa rais kuelekea 2027 2032, nyinyi watu ya ODM, nyinyi kama muko na haja tafuta kiti ingine, lakini kiti ya naibu wa rais ni ya Profesa Kithure Kindiki. Anombonde Kantunya, tutasimama na kijana wetu sawasawa, tutamshikilia, tutamweka nguvu ili 2032 awanie kiti ya rais. Wakati huo watakaa chini na chama ya ODM watafute ni nani atakuwa naibu wa rais wa Profesa Kithure Kindiki. Na Profesa Kithure Kindiki four term mpaka akuwe president. Tumeagree hapa kiti ya naibu wa rais is not vacant. So mtu anamezea mate hiyo kiti, aambiwe aje, hakuna nafasi. The Council has resolved that governors will not appear before the Senate Public Accounts Committee until these concerns are addressed. What are the governors trying to do? Deflect attention and make the Senate look like they are the thieves. Where there is evidence, where there is proper reports of theft. Security ya gavana witu onayo nä ĩratũgia mũtwe mũno tondũ rĩrĩa tũraigua atĩ gavana ndarĩ na thigari cia kũmũrangĩra nĩ tũrarigwo rĩu aroretio na nigetha matikahagũre gavana nĩ mahakagwo. Ngoria kĩũria nĩ gĩkĩ, kaĩ o matathurĩtwo na kura ĩmwe ta gavana, atĩ gavana araingĩrĩrwo ta DO? Kaunti ĩngĩheo mahinya aya me ground no mahote kũmenya mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa kaunti gũkũ thĩ, na makaheo mahinya ma kũreka atĩ mongania revenue no mahote kũruta wĩra ũcio kũringana nĩo marona maũndũ marĩa marĩ. Na rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ thirikari cia matũra. Oro mwaka thirikari cia matũra nĩ ithigithanaga na thirikari nene igũrũ rĩgiĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa cigagĩrwo nĩ thirikari nene, na thĩna ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere hamwe na ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ kũhotoma Mũingĩ ũkĩhinyĩrĩria kĩgĩna kĩu kĩrekagĩrĩrio hatarĩ gũcerithĩrio. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kaunti-inĩ ya Nyandarua aikari maugĩte hũthĩra ya thirikari nene gũcerithĩria mbeca iria cigayagĩrwo thirikari cia matũra nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhĩnga tabarĩra cia ũkũria na ũguo gũtiga mũingĩ ũgĩtangĩka na njĩra nene. Robert Rukwaro, mũikari wa Mũrũngarũ, magavana nĩ monanĩtie wasiwasi mũingĩ kumana na gũcererwo gũkũ kũrĩa gũtũmĩte magĩe na mathirĩ maingĩ, ambapo mwaka mũhĩtũku ihinda ta rĩrĩ thirĩ ũcio wakinyĩte birioni 173. Ũgakora Wanjikũ ndararutĩrwo wĩra na mabataro make ta ma gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, gwakĩrwo mabarabara, kũrĩha aruti a wĩra a kaunti, ũgakora nĩ maracererwo mũno. Na thĩna ũyũ no ũninirwo thirikari ĩngĩtĩkĩra kũrekereria mbeca kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nayo kaunti ĩtũmĩre kĩrĩa yona gwĩ services cia Wanjikũ iria arabatara mbere, ambe ĩtige maũndũ mangĩ ta ma thabarĩ. Motungata ma ũrigitani, waki wa mabarabara na ngirigaca nĩ mamwe ma marĩa mahutagio na njĩra nene na gũcũngĩrĩra kũhotoma kwa ũtonga wa thirikari cia matũra o hamwe na mũigana wa igoti rĩrĩa thirikari icio ciũnganagia. Kaba Gacau ngwenda kuga National Treasury nĩ marehete mathĩna maingĩ thĩinĩ wa kaunti. Ũgũkora aruti a wĩra maikarĩte mĩeri 2 3 matarĩ maheo mbia ciao, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte aingĩ ao makorwo nĩ manyitĩtwo nĩ depression, tondũ mũndũ ũcio ena ciana agĩrĩire gũtwara thukuru, mũndũ ũcio nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩrĩa na akĩnyua, na mũndũ ũcio nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩrĩha nyũmba na agĩtwarithia mũtũrĩre wake na mbere. Nĩ ũrakora Wanjikũ oka thibitarĩ nĩ araga ndawa na akaga services imwe tondũ mbia nĩ ciagire gũkorwo ciĩ kũrĩa na kuo gũgakorwo gũtarĩ na ndawa. Ũgakoraga okorwo nĩ thoko ĩgwakagwo ĩkinyire nuthu, okorwo nĩ ndaraca cigũthondekagwo itinarĩka. National Treasury nĩ magĩrĩire gwathĩkĩra watho. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ wendekithĩtie thirikari cia matũra citũmagĩrwo igai rĩacio rĩa kĩgĩna hatarĩ gũcerithĩrio nĩguo motungata matũra-inĩ matikae kũhotoma. Morutĩre ma wĩra ma kaunti hihi nĩ makirie kũrũgama nĩ ũndũ wa thirikari nene kwaga kũrekereria mbeca, na no tũrie tondũ rĩu mbura ĩ hakuhĩ kura na mabarabara maitũ hihi magagĩthũka na mathondekagwo na mbia ici cia kaunti. Rĩu nĩ tũrona irio citũ ta gũkũ Nyandarua no ciage kumĩra wega. Thirikari nene ĩngĩaga kũmahe mbeca gũtirĩ ũtungata ũngĩthiĩ na mbere makaunti. Ithuĩ tũhotaga kũhũraga magavana, ndarĩ ũndũ angĩhota tondũ nake mbeca ndarariricerwo nĩ thirikari nene. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thutha wa mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ kũrekereria riboti ĩrĩa yonanĩtie ũrĩa thirikari cia matũra cikoretwo igĩitanga mbeca cia mũingĩ, rĩu Akenya nĩ morĩtie thirikari ĩhotithie rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC gũthitangaga magavana arĩa thirikari ciao cirahũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru. Moses Ngigĩ nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Akenya no mathiĩte na mbere na kũruta mahĩtia thirikari cia kaunti, makiuga atongoria aingĩ thĩinĩ wa thirikari ici makoretwo makĩhũthĩra mbeca ũrĩa gũtagĩrĩire na kwananga mbeca cia mũingĩ handũ ha kũhũthĩra harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ũyũ nĩ Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ tũkoretwo tũkĩananga mbeca imwe nyingĩ mũno kumana na ũtũmĩri wacio ũru makĩria thirikari-inĩ cia matũra. Nĩ ma Auditor General nĩ erĩgĩte kũrekereria riboti ya wanangi mũkĩrũku wa mbeca especially kaunti-inĩ cia Mandera na kũngĩ, especially kaunti-inĩ ici cia gũkũ North Eastern. Na nĩ ũhoro wĩna kĩeha kuona atĩ mũingĩ wa matũra macio mbeca ikoretwo ikĩanangwo ũthiĩte na mbere na gũtangĩka. Reke njuge thirikari cia kaunti kwĩna cio nĩ irageria gũkĩ-manage mbeca icio, no nyingĩ nĩ iria cirorera mĩhuko-inĩ ya andũ tondũ warora ũthii wa na mbere kaunti-inĩ citũ gũtirĩ na ũthii wa na mbere ona hanini. Wakora maũndũ maingĩ mũno nĩ tũtigĩtwo na thutha, kwanta waki wa bara, mathibitarĩ. Maugĩte ũũ rĩrĩ mũthũrimi wa mathabu wa thirikari akoretwo akĩorota kaunti imwe akiuga ciĩna ũitangi mũingĩ wa mbeca cia mũingĩ. Rĩu ũgĩka mathabu ta rĩu gũkũ Thika for instance tondũ nĩkuo ndĩrĩ, ũrakora thaa ici maĩ makari ma marori marĩa ma maĩ marataha maĩ maciendagĩria andũ arĩa mena ũhoti. Thaa ici kinya ndaiguire makiuga maĩ marĩheanaga ngana mathaa ngana mandagĩka. Nonya rĩu okorwo nĩ marutaga wĩra mwega nĩ mangĩhotete kũmenya na kinya ũrĩa mangĩenja mabohole maĩ maingĩhe. Waingĩra bara ta ĩno ya gũthiĩ Majengo harĩa Huduma Center, bara ĩyo ya kũingĩra na hau ĩtũrĩte ĩna rami, rĩu yarutirwo rami ĩgĩkĩrwo tũhiga ĩgĩtigwo ũguo, rĩu yatũkire corrugation. Ĩĩ biũ biũ nĩ kwananga manangaga mbia na ciagĩrĩirwo cithire. Wambui wa Mũiyũro akiuga rũhonge rwa kũhũrana na ungumania nĩ rũgondereire wĩra-inĩ waguo, akĩenda thirikari gũkũrĩra maitho magavana aungumania. Handũ hau tũtimenyaga ũrĩa harathiĩ kana nĩ tuonaga ka hatarĩ na wĩigĩrĩrĩku harĩ rũhonge rwa EACC, tondũ nĩ ũragĩkora kwĩna magavana matathuthuragio na nĩ ũrona biũ Andũ aya nĩ manangĩte mbia cia kaunti. Na koguo nĩ ihinda ikinyu rĩu thirikari ĩhingũke maitho na EACC yũkire tondũ ĩkoretwo ĩ a toothless dog, ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra wayo ũrĩa yagĩrĩire. Yũkire nĩguo ĩgĩtigĩrĩre atĩ mbeca cia mũingĩ nĩ irahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ciakinyĩra mũingĩ kũringana na ũrĩa ciathĩrĩirwo nĩ gatiba. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano cia atumia erĩ mwena ũcio, na kũrerĩkana mwĩkũĩrwo ũcio Joseph Werũ wa ũkũrũ wa mĩaka 23 nĩwe woragire mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 28 thutha wa mũtumia ũcio kũra na njĩra ĩrĩ kĩriga kuma kũrĩa arutaga wĩra wa kwendia nduka kũrĩ tarĩki 15 mweri-inĩ mũthiru, kũrĩa mwĩrĩ wake wacokire kuonekana ũtetwo hakuhĩ na rũĩ rwa Karogoto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra. Na mũrũ wa nyina na mũtumia ũcio augĩte mwarĩ wa nyina ararĩ mũndũ ũrĩ kĩo na nĩ arerutagĩra wĩra wake. Oho mwĩkũĩrwo ũcio no akuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa mũtumia ũngĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 23 ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekanire ũtiganĩirio mwena wa ithe Kahuno Tetũ, kũrĩa rĩu maabitha a borithi marathiĩ na mbere na kũmũhũnga mahũri. Mahali tumeanza kupata ripoti kwamba hayuko karibu ni kutoka tarehe 17 wakati tulienda kwa ploti mahali alikuwa anaishi na Rumoro, ndio tukaambiwa alienda, alitoekeshwa na jamaa fulani mwenye alimwambia nampeleka kazi. Tarehe 24 tukaenda kuripoti kwa polisi na ndio wakatuelekeza. Kwa sasa watu wa DCI ndio walifanya upelelezi mpaka mahali wakampata mshukiwa, ndio walitulete mpaka mahali sasa hapo hii area mahali waliweza kumuulia, na hapo ndipo tumeonyeshwa mahali aliweza kumuulia. Sisi hatumjui mtu ili hali wajasusi walimkamata, so ni kama iko mkononi mwao, lakini yeye ndiye aliweza kukamatwa, ndiye akaweza kusema mpaka mahali ametoekesha msichana mpaka mahali amemuulia. Na riboti ĩyo ya Theuri wa Mbogo kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1. Nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ithiranĩte ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Atongoria nĩ inyuĩ naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba, mwamena na mwamenithania mũingĩ, na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ, twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu, niĩ nguga niĩ nĩ gũtema, mũthũngũ athekaga cong'eke ngwĩre, tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ, mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka, enda ũrĩa ũngĩ mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akiũmba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia, ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe, rĩrĩa ũgũthiĩ no tukũ wĩhũgũre, wone Ngai ũcio akuorotete na karaka mũira, ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra, na ndwoyagĩrwo njũgũ makengwĩre, umaga kũrĩ Ngai ũcio ũrĩ muoyo, menyerera ũkĩrwara mangũ ndũkanangwatie. Atongoria mwariganwo ndeto icio tigai gũkĩria thome, mũtigatũiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa, tondũ nacio ciathũra gũtenderio Na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na tikwenda nĩ ciana cio nĩ oboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ. Ndũkamene mwaria njarie ngerime tumũragwo rĩrĩa rĩhiũ ndeto ciana nyunjurĩ nĩ cigwo thĩ kĩrimũ na mũgeno ũtarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetha thamaki atongoria nĩ inyuĩ itugĩ naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamenana mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu. Aya we na hau he kĩmbuci nĩ njigua ta hena andũ a kũrĩa megwĩtwo mwena wa Western Nyangwĩcũ ngita ũrĩa kunyagia hau nĩ Kamarwa Wanjiru mũtigairĩ na nĩ twatigĩirwo indo cia bata na cia goro nake arothiĩ ahurũke ũhoro kũu kwega kuraga. Rĩu tũrĩ kĩhinda-inĩ kĩa Valentine na mũthenya wa ira andũ mendanai haiya andũ mendana mũno na nĩ ngũria switi wakwa nĩkĩ ndinamenya ndinona kanyamũ niĩ. Road trip na iheo kwa ũingĩ ndũkamake tondũ angĩkorwo mwendwa waku ndanakũhe kanyamũ shabiki.com ina give ingĩra gwa shabiki.com ũmbũkie gatege ũtuĩke ndereba ngũthi wa gatege mahinda-inĩ maya ma wendo wĩhotanĩre ciringi 500 ro kiumia na ciringi 50,000 ro mũthenya. Gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki gĩũthi gĩkĩ ti kĩagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com ĩramatagwo nĩ BCLB license number 0001082 1082. Aya wewe gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Benjamin Wangari na hatirĩ nganja gũkũ nĩ arĩ kwa Inooro FM nĩ ũkamenya atĩ nĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ na ũkamenya nginyagia rĩu atĩ nĩ ũĩ atĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo James Mwangi wa Gakuya mũmbunge mũthure kũrĩa Embagathi ya rũgongo na ti hĩndĩ athurwo nĩ aikarangĩte kũu na to kũu tu gũkũ Nyairobi nĩ mũthurange nĩ andũ na 2027 arĩ o kaũndũ aroiga niĩ tondũ ndakĩrĩa warandĩha njuge kaũndũ we nĩ ekwĩyugĩra ĩndĩ nake wakiri wa rungu wa Mwangi arĩ o haha nĩgetha tũikare tũgĩciraga maũndũ maya na tondũ Mwangi wa Gakuya nĩwe ũtegũkinyĩte hau kabere Mwangi wa Gakuya reke ngũgeithie o rĩngĩ ngĩkwĩraga rĩu nĩwe wega nĩ gũka tondũ no ũtuire kũrĩa mwatinda. Thank you Benjamin Wangari na ngĩamba ngĩcokia ngatho nĩ mweke ũyũ. Karibu. Na o toguo ngũrire ngĩkwĩre gũcererwo ti gũtĩra nĩguo nĩ ũnjĩtĩkĩrie njoere guoko andũ acio wagweta metagwo Embagathi ya rũgongo tondũ andũ acio Embagathi ya rũgongo nĩ ũkĩũĩ nĩ andũ a bata nĩo makũhete gĩtĩo andũ makinyire handũ makiuga mekwenda mũgeni merĩtwo mũtigathure mũgeni makiuga ũyũ nĩwe tũrenda na nĩma nĩwe mendaga tondũ rĩrĩ makũgarũra ũngĩona handũ mekũgarũra cabaci matatũ na rĩu nĩ ndĩramehoya ngamera atĩrĩrĩ mũtireke twambate ha rũgongo na inyuĩ mũtuĩke foundation mũtuĩke stepping stone na nĩtũkoretwo na inyuĩ twambate tondũ ndambata haha no inyuĩ mũgũteithĩka mũno makĩria marĩa maremetwo gwĩkĩka kwanyu rĩ ta macio ma kĩara rĩ ndĩmeke na thikũ itagĩkĩra 10 tondũ ndikũbatara gwĩka magic ngũbatara o kumagara ngarĩ njĩte andũ metagwo investors moke haha metha igũrũ matwĩre ũyũ na ũyũ ena interest tũrore Tũrore nũ wĩna ũmenyo mwagĩrĩru wa kũruta mawĩra macio. Tũrore, twĩre kũrĩ wanaruta, twĩre gũkũ nĩ wĩkĩte, tũbanchimeki, tũthiĩ tuone nĩguo wĩna ũhoti ũcio wa gwĩka ũguo. Tũkwĩra tondũ tuona wĩna ability rĩ, ithuĩ tũkwenda mũndũ ũkuoya takataka erogotere takataka Nairobi. Tũtikwenda kũhe mũndũ wĩra atĩ tũmũtwaragĩre takataka Dondora, aca, atĩ gĩthĩi-inĩ gĩake athĩage. Tũrenda mũrigo ũcio weherere kaunti, nĩgetha mũrĩhi wa igoti rĩ, mũrigo ũcio mweherere. Mbia ici rĩ, tũthondekage mabarabara nacio na twĩkage maũndũ macio mangĩ tũtahotete gũkinyanĩria. Nake mũbathiri ũcio rĩ, tondũ ndanoka gũthondeka kĩara kĩu tũhũ, aca, oka kũgenerate mbia, agenerate mbeca baita yake rĩ, agĩtigĩrĩre nĩ ya misplend, nĩ yagira takataka marigiti, nĩ yagira takataka harĩa hothe irageneratwo. Wĩra wakwa nĩ gũkorwo ndĩ gavana rũcinĩ rĩ, ndirĩ handũ ingĩkora takata takataka. Ĩyo ĩtwo mũthenya ũcio karogotwo mũthenya ũrĩkũ? O ũcio. Nĩgetha Nairobi ĩikare ĩtherete. Koguo in short njuge nĩ atĩ Nairobi ĩ handũ haceke mũno tũngĩmĩrekereria ĩkĩre hau, tondũ nĩwamenya ĩna mũndũ mũthure mwanake mũnini mũno, na anake maugaga matiheagwo mahinda Ma kũruta ma wĩra. opportunity. Ũcio tũramũheire na gathani ũmũthĩ rĩ, tuonaga wĩra ũrĩa mũnene ũhotaga kũruta nĩ gũthiĩ kũra andũ a KPLC na takataka ciĩ marori igaithi igaitwo. Koguo ũgakĩũria atĩrĩ, takataka wathiĩ waitĩra KPLC nĩ takataka na igũkũrĩha ĩ, kana nĩ igũthiĩ akuona matawa kũrengeirwo rĩ, nĩ igũthiĩ kũhingũrĩra matawa? Kũhingũra. Ũgakĩũria wĩthi ũyũ naguo nĩ ũrĩ njeci, na ngakiuga atĩrĩ, no wega tondũ nao anake no maragĩthoma, makĩmenya atĩrĩrĩ, ti opportunity maimĩtwo. Aca. Na makĩona mweke rĩ, matigagĩkobie mũnyanyawe, tondũ gacĩra kau angĩkorwo nao megũka mahe opportunity magĩre gacĩra ta kau rĩ, no makorwo makĩreti bũrũri down. Na nĩ na njuge wa ngarĩ ngĩrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ, Nairobi ndĩronire mũnene wa bũrũri araugire atĩ tondũ tuĩkĩte city of garbage, arakiuga ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩ thoni, na tondũ mũrũnawe Sakaja nĩ araoirwo more than 2/3 nĩ kaũntĩ mumagarie rĩ, we no ũraugire heo atĩ mĩeri 2 rĩ, rĩu mĩeri 2 nĩ mĩthiru, na ona ona mĩeri 6 nĩ mĩthiru rĩ, na nĩ aroneka nĩ arenda kũmũ safeguard ikare hau rĩ, akĩoneka nĩ wega akĩmũteithĩrĩrie nĩgetha magĩtige kuoneka ta magĩcambire mũno. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe wa ngarĩ, ũngĩgakora mũndũ nĩ failure, to kĩrimũ gĩa gwĩtua nĩ kĩũru mũno. Nĩguo kwĩragwo. Gĩkĩ tondũ nĩ gĩa gwĩtua rĩ, na nĩ kĩramenya ũrĩa kĩagĩrĩire gwĩka na gĩtireka rĩ, na gĩkagĩa na total of ignorance, tondũ ngĩũria atĩrĩrĩ, magoti nĩ tũrarĩha o mũthenya. O mũthenya, o. Na tondũ tũramarĩha rĩ, ũratwara kũ? Waremwo kinya nĩ kuoya garbage, waremwo nĩ kũrĩha andũ pending bill, ona andũ arĩa mararuta mawĩra fresh waremwo nĩ kũrĩha. Ta rĩu ndĩrakwĩra wa ngari. Reke tũkĩre hau, tũkĩre hau, mheshimiwa. Tamba ũnyitĩrĩre. Ii, nyitĩrĩre. Mũtumia wĩtagwo Nĩho ngũkaga, Njeri, nĩho ngũkaga. Atĩ mũtumia ta ũcio Atĩ nĩ matinga akũra. make marahũrirwo ngengere nĩ mabengi, ũregete kũmũrĩha mbia na aturĩtie maru gwaku. Mũtumia ta ũcio akanyitwo nĩ depression, akanyitwo nĩ stress, agatuĩka mũtumia wa kuma thĩ ĩno nĩ ũramũnyitĩte kara. Na ndĩronire ũcarĩtie atumia ũrameta atĩ Mount Kenya Daughters, na ũkamba ibaũ na gũkũ Thika Road atĩ ũmerage atĩ na nĩ ira ti tene atĩ ũrenda kuonia gũtuonia atĩrĩrĩ, we ndũhĩtĩirie Agĩkũyũ na we wĩ mũndũ mwega mũno, nao aya ũratũma makue makauma thĩ ĩno magathiĩ na indo ti ciaku wĩ nacio hau, nĩ indo cia mũingĩ, nĩ indo cia taxpayers, no kaigua ndũkũrĩha mũndũ na nĩ kũrĩ arĩa ũkĩrĩhaga, tondũ wa cudi no ũkĩrĩhaga na arĩa angĩ nĩ ũrĩhaga. Rĩu aya ũrareka maume thĩ ĩno mathiĩ makahũrĩrwo ngengere, wĩkuo wĩ gavana ũkwenda gwĩkwo atĩa, kana nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha ũkĩmenye tondũ CU rĩ, nĩ wagĩrĩire gũtĩa andũ arĩa angĩ marakũhe metagwo service provider, na nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ niĩ Wangarĩ ndakorwo ndarora ndeto ta ĩno rĩ, kĩũria biũ biũ rĩ, mwanake ta ũyũ rĩ, no ũratũrire maru araigĩra arahaica ciande-inĩ citũ, tũramwĩra Bishop Wanjiru hurũka, kĩtũhe mwanake ũyũ mweke, we nĩ ũrĩgĩa na ihinda rĩngĩ. Mwanake ũcio atĩ hatũtahĩkĩra iratũ-inĩ, reke ngwĩre ũmũthĩ ndĩrakwĩra ndarĩ wĩra Nairobi ũngĩmwĩra. Andũ maragomete, mandagĩtarĩ maragomete hakuhĩ mĩeri 6 arĩ o haha, na ndangĩona tarĩ ũndũ kũrekwo thibitarĩ ikagaga service, ndaramenya kana nĩ andũ maraimwo service kana nĩa. Ũgakinya handũ ũgakora Rĩu ũyũ nĩ manyitana na mũrũ wa nyina wĩtagwo William, nĩ kũmomorera andũ rĩu, kũmomora matekũiguana. Andũ acio magacoka mamomorera matigi macompensate, nĩ moĩ watho nĩ wagĩrĩirwo compensate mũndũ. Andũ acio magacoka makerwo nĩ igoti, rĩhai andũ aya indo ciao, makaige no. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ twagĩthurire aya Wangari? Ngakĩũria atĩrĩrĩ, mũrigo ta ũyũ ũngĩkũritũhĩra rĩ, kĩmũgongo kĩa mũthemba ta ũyũ rĩ, wagĩrĩirwo gũcokia magomano-inĩ ma njĩra? Wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩma nĩwahĩtirie makinya rĩ, na nĩwairwo mayũ nĩ andũ aya, tondũ wecirĩtie andũ aya nĩ andũ mangĩrehe service delivery na magomanie services, na andũ aya matuĩka biũ nĩ total failure. Mũndũ angĩtuĩka nĩ total failure rĩ, nĩ kũbutwo abutagwo wĩ abutagwo wĩra. Abutagwo wĩra, gwakĩandĩkwo mũndũ ũgũtũria wĩra. No ndũngĩtũnia mũndũ ũmwĩre atĩrĩrĩ, tondũ ndũrĩ ũndũ ũramenya, thiĩ na mbere kũruta wĩ, tondũ ũgagĩkora ngari ĩyo iria-inĩ nĩ yathamire barabara. Niguo wakiri, reke njuke harĩ we, tondũ harĩ kaũndũ mheshimiwa agweta kegiĩ ũhoro wa Governor Sakaja kuga na William President kuga he functions imwe ikũneanwo nigetha ateithĩrĩrie ka Nairobi Capital, na nĩ gũkoragwo na ndereti ĩtakinyanagĩra hingo ciothe, ĩragwo atĩrĩ na haha Mwangi wakuya ndangĩkenio nĩho tondũ nĩ arakĩrũgama, ĩkerwo atĩrĩrĩ, kaunti ĩno ya no tũmĩhananie na kũndũ ta Washington DC kana capital iria ingĩ ciathagwo nĩ thirikari nene, tondũ kaũndũ kau Sakaja na William Ruto President mararia ũhoro wako rĩ, nĩ tũrakonete gatagatĩ ga Sonko na mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta, president wa kana. Gatiba nĩ yathathaũrire wega ndeto ĩyo ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ. Nĩ wega mũno nĩworia kĩũria kĩu, tondũ wakĩũria ũhoro wa kĩrĩa twĩtaga transfer of functions kuma, tondũ nĩ wega tũmenye functions cia national government na county government cikoragwo thĩinĩ wa schedule 4 ya gatiba. Part A ĩkaria functions cia national government, nayo part B ĩkaria functions cia county government. Cia county government cikoragwo ciĩ function kana mĩrutĩre wĩra 14. Na watho nĩ ũheanĩte riu ĩyo atĩ function icio no cituĩke transferred, tondũ no mũhaka ũmenye atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo intergovernmental relations, atĩ as much as thirikari ici cia counties na thirikari nene ciĩna autonomy, he, no makorwo nĩ mahetwo kariwĩ kau ga kũrutithania wĩra. Na ũhoro wa transfer ya function ĩkoragwo under kĩndũ twĩtaga article 127 ya gatiba gaitũ. Koguo he ũrĩa ĩtarĩirie, koguo angĩkorwo he function cirenda gũtransfer kuma gwĩ county government gũthiĩ kwĩ national government, there is a proper na legal way ciagĩrĩirwo gwĩkwo, ti through mĩario TV-inĩ kana radio-inĩ kana igũrũ wa ngari. Nĩ kwagĩrĩirwo na ĩkorwo ĩrĩ an open process, tondũ nĩ kũringana na gatiba rĩ, nĩ kathĩrĩire gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo public participation. Koguo ũhoro ũcio wothe wa transfer of function rĩ, no mwaka ũ subject to harĩ public participation ya andũ, mũrio nĩ mũrenda this particular function, ko nĩ garbage collection kana gwaka mabara, ĩthiĩ kwĩ kĩndũ gĩgwĩtwo national government. So in any way, angĩkorwo he function ci transferĩtwo kũringana na ũrĩa kũrerana, nĩ wega akenya mahote kuona document ĩyo ya kĩndũ gĩgwĩtwo transfer, na gatiba gabuatwo pursuant to article 127. Na nĩ ngwenda njuge atĩrĩrĩ, it's very unfortunate harĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi na ũrĩa ĩra behave, na ta thirikari ĩno ya Sakaja, thirikari iria ciothe cianakorwo kuo hĩndĩ ya Kidero, Sonko na ĩrĩa nginya yarĩ ya Kananu, at least NMS nĩ mageririe kuona tũmaũndũ mekire twĩrĩ tũtatũ. Ndĩrauga ũguo tondũ wa rĩrĩ, okay, Sakaja tene arĩ o arĩ o mwanake, arĩ mwanake mwega akĩrũgamia TNA arĩ chairman, but I think with time he has grown horns, kana nĩonekete nĩagĩte hĩa mũno, nginya mĩarĩrie yake rĩ, you see a very arrogant man, ta hĩndĩ ĩrĩa arĩ TNA, akĩmanage TNA, very humble. Ndĩrauga ũhoro wa Nairobi tondũ nĩ wega tũmenye Nairobi rĩkoragwo ĩkĩheo revenue nene mũno. Nĩguo nĩheagwo tũbirioni twega. Tũbirioni twega, na nĩ birioni almost birioni njega. Wa kerĩ, no mũhaka ũmenye atĩrĩrĩ, Nairobi ĩna potential nene ya kĩndũ twĩtaga OSR, own source revenue. Parking ici ciothe ũrona gũkũ, maũndũ maya mothe, mbeca icio ũngĩcicombine na ũhote tũgĩe na gavana mwega, na Ngai atũteithie tũkorwo na gavana mwega, Nairobi no ĩhote gũkũra mũno. Na Nairobi nĩ kaunti ĩrĩa poorly managed. Na ndagweta thirikari icio tondũ wa rĩrĩ, tũngĩambia thaa ici gwĩka revenue kuma hĩndĩ ĩrĩa ciambire kũheanwo 2013, tuge 13 years, tũ equipped mbeca icio na tũcoke tũrore wa OSR ĩrĩa yoyagwo. No nyende tũgerie gwĩka a forensic audit tuone kana maendeleo marĩa mekuo nĩ mararinganisha na mbeca icio. Nĩwona? Koguo Nairobi ĩna potential nene mũno ĩngĩona mũndũ mwega kũhota kũ manage revenue ĩrĩa equitable revenue ĩratwarwo nĩ thirikari, na ũhote gũka na automation ĩgũhota gũthinga marima. Ĩyoka nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo revenue kuoywo, tondũ Nairobi ĩna revenue nene mũno. Ũkĩrora nginya rate cia manyũmba, Nairobi nĩkuo kwĩna manyũmba marĩa maingĩ mũno. Secondly, rĩrĩ gũkorwo na mũndũ gũkorwo na kĩndũ twĩtaga fiscal prudence, mũndũ kũhota rĩu mbeca icio acihũthĩre wega. Ĩngĩkũra nginya ũngĩonaga Nairobi ĩna project nginya nĩ ĩrahe thirikari nene kĩndũ gĩtagwo nĩ ĩra contribute kana nĩ ĩramĩkombithia harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo exchequer. Koguo o ũguo wauga, nĩ gũkoretwo na gatigio. Secondly, rĩrĩ I understand from a political perspective, Nairobi nĩ ĩrĩ interest nene mũno. Ta rĩu biacara ũraigua ĩragwetwo ya cabbage rĩ, would be running to billions. Na tondũ bũrũri wa Kenya tũbuataga kana twatuire rĩu tũrĩ andũ a kũrora interest, na interest iria njũru mũno, tũkorwo tũrarĩria interest ya transfer ya function ĩthiĩ gũkũ igũrũ a Kenya mateithĩke rĩ, we no tũkĩoe guoko na tũhũre ngengere na tũhũre rũ, but the interest ya transfer ĩgĩkwo ndĩkagwo na kĩndũ gĩtagwo political goodwill. He mũndũ ũikarĩte hau akona biacara, cause I tell you, biacara ya cabbage nĩ biacara ĩrarani to billions if not millions, na rĩu nĩũĩ nĩ biacara ũtara invest mũno vis-a-vis kĩrĩa ũrona. So nĩ ũru mũno bũrũri ũyũ na ũtongoria wa bũrũri ũyũ, maũndũ mekagwo andũ makĩrongoreria end result ya ciringi. Wow, thengi mũno. Ndona microphone yakwa nĩ wakwa horete ngĩkũria ndeto ĩyo. Mheshimiwa, ũmũthĩ mwatinda kũndũ kwega na mwathoma wega na gũtiuma na mbara, ĩndĩ aruna anyu mũndũ gwĩtwo Sifuna na arĩa angĩ nao kũgĩtengera nĩ makunda mwaki ũteti ũcio wa mũng'ethanĩro, tondũ rĩu ndona Sifuna ta aroka mũng'ethanĩro kĩama kĩa ODM harĩa akĩrĩ, na ndikwenda twambe twarie ũhoro wa kĩama kĩa ODM, ndikwenda twarie ũhoro wa ngahĩha ici cia gĩũteti rĩ, na gũtuĩkaga inyuĩ nĩ inyuĩ mũrabanga nĩgetha mũkorwo rĩu nĩ mũroneka ma TV-inĩ na mohoro rĩ, handũ hau no tũkahona kweri ta bũrũri? Wangari, tondũ we ndũrĩ mũgeni na werũ ũyũ. Nĩguo. Na bũrũri ũyũ nĩ tũkoretwo kuo na tũkerorera maũndũ macio magĩkĩka. Nĩ atĩ thirikari deliberately nĩ yunaga watho ĩkĩmenyaga. Na ta rĩu rĩ, no mũtino mũnene mũno, tondũ Ruto nake akobetie o ũrĩa mũrũ wa nyina arekaga. Rĩrĩa maratũra na retired president, nĩ ũkuona atĩ mũndũ wa ũyũ mũrata witũ ũretwo Matiang'i, rĩrĩa arĩ ucukani, nyamũ ciĩtagwo court orders nĩ ciaimĩtwo kĩene. Ũroraga nginya kĩara ta kĩrĩa gitũ kĩa Dandora, nĩ twathiĩte igoti-inĩ na andũ metagwo stakeholders na tũkaheo order cia igoti cia kũhinga kĩara kĩu gĩtigacoka gwĩtwo takataka na takata iria ciĩkuo meherie, na order ĩyo ĩgĩikarĩrwo na gũtirĩ execution yekĩrwo, na nĩ order nyingĩ mũno cianaheanwo. Ũngĩrora kũrĩ andũ maingatirwo kũrĩa gwakwa gwĩtagwo Kariobangi, andũ maingatirwo nĩ thirikari na ĩkĩoya mũgũnda ũcio na ĩkĩiriga. Andũ acio magĩthiĩ igoti-inĩ, magĩcokerio mũgũnda ũcio nĩ igoti na makĩheo fidia, makĩrwo marĩhwo mbia icio. Thirikari ĩrĩa ĩrarĩ kuo na ĩno, tondũ ĩno ĩkuo, reke njuge nĩyo judgment ya cira ũcio ĩrekĩrwo thirikari ĩno, no andũ arĩa mamaingatire nĩ thirikari ĩyo ĩrarĩ kuo. No thirikari warĩkia gũikarĩra gĩtĩ, liability ciothe nĩ ũcio makagĩra, tondũ ndũrĩ na choice, tondũ thirikari ĩyo ĩinũkĩte, we nĩwe ũgĩũkĩte ũgaikarĩra gĩtĩ kĩu. Koguo it's a continuation. Na ngoiga kĩrĩa kĩhĩtanaga nĩ systems. System nĩ iriganagĩrwo nĩ atĩ sovereignty ĩkoragwo na mũndũ ũcio ũkĩraga kĩroko agaikia kura. Na bũrũri ũyũ tondũ ndũkoragwo wenda military rĩ, nĩ wega thirikari ciarĩkia gũthurwo Cikaheaga mũndũ ũcio wĩikagia kura gĩtĩo mũno, na nĩkĩo ũrona kĩpengere gĩkĩ kĩragwo gĩa public participation nĩ kĩa bata mũno na nĩ kĩagĩrĩire kũheo kipaumbele. Ta rĩu ndĩronire andũ mũkuru, tondũ nĩ ũkwenda kũmakĩra affordable housing, ndũrenda kũmenya o mathiĩ gũkuĩra kũ. Woka wa maringa ndũnamahe ona ga stipend atĩ gĩkei kanyamũ gaka mũkarĩage ũira tũgĩake. Ndakiure nĩ maheirwo guo mbeca wakamũira nyũmba irĩke, makĩheo mbeca cia gũikaranga kũrĩa megũkombora nyũmba. Nĩ wacionire? Ndirĩ kuo ni. Ũguo nĩguo njĩra andũ mang'athĩirie kuo marĩ arĩhe mahetwo mbia, tondũ korwo andũ no ũkĩmahe indo rĩ, mũikaraga thĩ mũgathondeka mũbango, mũkaiguithanĩria atĩrĩrĩ, register nĩ ĩrehwo, nĩ tũihũririe andũ arĩa me thĩinĩ wa occupation nĩ mathaa maya arĩa mekwehera, nĩ mũbango mũrũmu wa njikũ wa mũndũ ũgĩtwa Wangarĩ rĩ, ti kũhũrĩra andũ ta magui. Aca. Tondũ ndũragĩaka mũthenya ũmwe guothe. Rĩu mũkerana atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ tũbĩcĩte kũndũ gũkũ, tũgũkorwo twĩna phase one. Phase one haha tũkweheria andũ a 200 me haha. Inyuĩ andũ a 200 rĩ, ambai mũnyite stipend yanyu, mwethe handũ mũgũikara, kana mũgagetha open space iria ciĩkuo, mũkamakĩra nyũmba nakorwo nĩ cia mabati, makamba ũkamathamia, ĩ tondũ nĩ andũ wamathamia magakweherera, ũgagĩaka wakaya rĩ, makaingĩra manyũmba. Maingĩra manyũmba rĩ, nĩ wahota gũthiĩ phase two, ũgagĩthiĩ ũthongete kinya ũkarĩkia. No ndũngiuga woe mũgũnda wa ĩka 20 ũringithie rĩmwe uge nĩ wamomora wothe, ndũkwenda kuona kĩndũ igũrũ, na ndũraka nyũmba icio irĩke mũthenya ũmwe. Ũgwaka nyũmba icio o ũguo tũgĩa na phases. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, tear gas ici tũrahũrwo rĩ, irahũranwo tear gas nĩ tondũ wa gĩthũri, na gĩthũri gĩkĩ reke ngwĩre rĩ, hatirĩ mũndũ ũhĩtĩtie, tondũ kwĩna freedom of worship, kwĩna freedom of expression, tondũ gũtirĩ mũndũ And association. And association. Rĩu rĩ, ũcio nĩ watho na wĩkuo bũrũri-inĩ. Nĩgetha ũkiuma watho-inĩ rĩ, andũ aya rĩ, ndũnakora atĩ nĩ mbara ĩ kũu kĩharo kĩu ĩrarũo. Koguo rĩu ũkiuga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ maunĩte wa Maunĩte watho, watho. Nĩgetha tũkĩmaseparate rĩ, tũhũre tear gas, ũramonoha tu tondũ wa nyamũ ciĩtagwo political agenda, tondũ we ũgeretie ũkona ũkwendaga kũhikia mũirĩtu ũyũ e mũgima, na rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ mana ciana Wangarĩ, ciana nĩ ciendaga kũhika na nyina tondũ nĩ ng'ima, na nĩciauga ũyũ itikĩmwĩta ithe. Amu nĩcio ithe. Ĩĩ, nĩcio ithe. Koguo ũyũ rĩ, rĩu gũkĩra nyina atĩrĩ, wenda kũhika hi hika hika, no ithuĩ ndũgatũhikithie kĩa hinya. Rĩu ciana ituga atĩrĩ, na inyuĩ mwĩ ciana mũmenye gũkũ mũtingĩona thayũ, ĩĩ, akorwo mũtigũgĩũka gũkũ gwakwa kĩa hinya. Rĩu no twarirwo maũndũ matatũ, twarirwo rĩu maũndũ matuĩka matatũ, either uhame kana ũthiĩ ama rũgongo. Ama uende jera ama nikupeleke mbinguni. Rĩu koguo tũikaraga na mawatho macio matatũ. Ĩĩ, macio matatũ. Koguo warema ũyũ, ũgagĩkĩrwo ngia ĩno ĩngĩ, ĩno yarema ũgagĩkĩrwo ĩyo ĩngĩ. Na nĩguo kuona ũhoro ũkoretwo ũritũhĩte mũno, ũgakorwo atĩrĩrĩ, ũrathiĩ kinya ũgakora andũ wĩtima, ndũngĩigua thoni na ndũngĩigua thithi, ũgatonya kanitha thĩiniĩ ũkamĩhũra tear gas, ũgatonya kanitha thĩiniĩ ũkamomora kinya mĩrango nĩgetha, na ndũrĩ na thoni, ũgakora mĩtoka ĩ parking ũkamĩhũra marithathi tua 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 tua. Andũ acio tua, nĩ manyitirwo? Ona ũmwe megũgĩkĩnyitagwo nũ? Ĩĩ, nĩ borithi twakĩrirwo nĩ ekinaĩ ti Arĩa ti nao maabitha borithi. Arĩa nao nduonire nĩ ngari igĩrĩ cia borithi ciumĩte gũkũ na ciumĩte na Makandara na Buruburu. Atĩ atĩa? Ti ngari ciarĩ ing'eni, nĩ ngari cia GK cia borithi ya Makandara na ya Buruburu, icio ciarĩ ciathire kũruta wĩra ũcio mwaganu ũguo. Koguo ti kĩndũ gĩtoĩkaine, tondũ guona thikũ ici twĩ thĩinĩ wa digital na ngari nĩ igũkĩoywo, ĩgacoka ĩkarorwo namba ngari ĩno nĩ yaku. Ona kinya ĩrĩa yarĩ ya matatũ rĩ, yamenyekire kinya sako nĩ ĩrĩkũ na kinya mwene, tondũ kwa registrar rĩ, namba ĩno ĩkĩrĩ na mwene ya registration. Koguo ndũrĩ ndũngĩhota kandi ndũngĩhota kũhitha. Ngakiuga atĩ maũndũ marĩa mekĩkaga marekĩka, no marekĩka andũ makĩmenyaga, ona clear daylight makĩmenyaga nĩ waganu mareka na nĩ ũrathoni mararuta. No tondũ me kĩndũ marenda kũngĩini rĩ, atĩ inyuĩ rĩ, twamwĩtĩkĩria mũthiĩ na mbere nĩ mũgũcenjia andũ a meciria, na mwacenjia andũ meciria rĩ, nĩ mwama radicalize. Koguo andũ aya rĩ, ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria andũ mũnene akiumĩte gĩtarũ kĩu, wakĩmuona acagana ũrĩa akĩrĩ na makiri maingĩ na ũrĩa tũbaca 17,000. na ũrĩa tũbaca agĩtũbanga, akĩũria atĩrĩ, tũbaca twakwa twakĩũra ũguo, wagĩũka watũthugumĩra na mũthenya ũmwe ũrĩa wathika makinya. Ĩ, atĩrĩrĩ, he Njamba Makutano nĩ aroria kamũrĩatĩtie mũrũrũngano rũciũ, andũ a DCP? Rũciũ tũtirĩ na mũrũrũngano, no nĩ twarĩkanire na mũndũ wĩtagwo IG atĩrĩrĩ, thikũ ciathira cigana ũna rĩ, nĩ tũgacoka gwake, na gũcoka gwake nĩ rũciũ kwa IG, atwĩre atĩrĩrĩ, imaramari ici nĩ ũnyitĩte, na ngorwo ti nyite rĩ, nĩkĩ gwekire? Na tondũ ndwagĩtũrire ciacumĩte Somali rĩ, atĩ itingĩkĩoneka nĩ untraceable rĩ, tikio tũgeterere yanjie rũciũ, kĩo nĩ tũgũkĩroka kuo. Ah, ũndũ ũngĩ ũtanoka nĩ twarire na wakiri haha ũhoro wĩgiĩ ciama cia gĩũteti. Ciama citũ cia gĩũteti ciakĩtwo mũthingi-inĩ wa mũndũ kĩũmbe, na inyuĩ tuona mwagĩra gacĩra kau karĩa kĩama kĩa ODM gĩakirwo mũthingi-inĩ wa Raila Amolo Odinga, atĩ ona andũ aingĩ matiendaga kĩama kĩo kĩene, mendaga Raila Amolo Odinga, na nĩkĩo kũhanire ũguo kũhana. Kĩama kĩa Jubilee gĩakirwo mũthingi-inĩ wa Uhuru Muigai wa Kenyatta, na rĩu tondũ ona nĩ augaga na kanua gake, akauga niĩ nĩ ndarĩkirie, no nĩ ngũmũteithĩrĩria harĩa ingĩhota, no nĩ ndarĩkirie. Rĩu kĩama kĩu kĩarĩ kĩnene mũno mĩaka ĩtarĩ haraihu mũno, rĩu nakĩo kĩhana a shell of its former self nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩakĩtwo mũthingi-inĩ wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kĩama gĩa KANU, mũthingi ũrĩa kĩarũmire mũno, tondũ gĩagĩakĩtwo mũthingi-inĩ wa andũ arĩa marĩ ateti a mbere bũrũri-inĩ ũyũ, magĩthiĩ nĩ gĩakĩarĩ na mũnyaka gũkorwo harĩ andũ mathomete, na ũrĩa ũmwe wa arĩa wathomete wega ũhoro wa ciama nĩ Daniel Moi, agĩgĩkĩra thĩinĩ wake ũũ atĩ we nowe waugaga atĩ ona e mũrwaru, nĩ twathomagĩrwo taariba ya habari atĩ nĩ athana rũhonge rũna rwa Naikuru gwĩkwo gĩthurano nĩ o nĩgetha tũigue atĩ nĩ araria. Rĩu kuma athiĩ, kĩama kĩu ona gĩtimenyekaga ũrĩa gĩikarĩte, tuonaga o ciama Caimani, Caimani wao nĩwe tuonaga rĩu. Na inyuĩ rĩ, kĩama kĩanyu ũmũthĩ ũyũ wa Mũnyoro angiuga auge atĩrĩrĩ, na njigue auge niĩ na nĩ mwandakaria a Kenya, nĩ ndehera kĩama kĩa DCP, no gĩtigare? Ngũgũcokeria anja ĩmwe ya haraka mũno. Njokeria. Ngwĩre atĩrĩrĩ, gũkoretwo kũhana ta karĩ mũtũrio, tondũ kuma Moi wa Kĩbakĩ oka-rĩ, nĩ akĩrĩ na kĩama gĩake gĩetagwo DP, no rĩrĩa atuĩkire nĩ ekũnyitanĩra na andũ metagwo a wa Marũa rĩ, na Kareke Ngiru rĩ, mahinda macio makĩona atĩ tũtingĩhika DP. Nĩ gũti mũndũ wendaga kũhika. No tũcoririe kĩama kĩngĩ, no kĩama macaririe ti atĩ mathire gũcaria kĩndũ kĩraihu, magĩcaria nyamũ ĩretwo Naki. NAK. No ona DP rĩ, no mĩangĩatonyire, tondũ ti kuga DP rĩ matingĩiganĩire, no maigua atĩrĩrĩ, mekwenda handũ onao mena wĩyathi na mekũhota gũkorwo mena huhĩrio, tondũ twagĩũka DP yaku rĩ, already nĩ structured kuma gĩtina kinya rũgongo, na wĩna party members ciaku. Niĩ nani ndĩ ngirwo ndĩna SDP yakwa, na nĩ ndĩ wa Marũa rĩ, ndĩna Ford Kenya yakwa. Tũgũkĩiganĩra atĩa DP? Rĩu no tũkire haha tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩethe kanitha ĩmwe ĩ, tũgĩthome kanitha, tũgĩthondeka kanitha ĩmwe fresh, nĩgetha tũiganĩre ithuothe. Na ngeciria kwĩ nĩ harĩ mũtino, tondũ kĩama kĩarĩkia gũthiĩ gĩthurano rĩ, mwene kĩo, tondũ Kĩbakĩ athire na ciama igĩrĩ, athire rĩa mbere na Naki, na Naki ĩyo ngwĩciria athire nayo tondũ nĩ akĩkuĩte kanitha kinya ya Raila Odinga, no agĩthiĩ tamu yake ya mũico rĩ, tũmũone na PNU, na he kĩama gĩathondeketwo nĩ Martha Karua, nakĩo ĩngĩ, no ndĩarĩ na ya Naki ya spelling iria cia kĩama kĩa mbere. Nakĩo ĩgĩtigwo na ngirũ, na ĩno ya Martha Karua akĩrega kũingĩra, akiuga rĩu nĩ nyamũ ĩgwĩtwo PNU. Makĩmĩta nake Kenya. Ĩĩ, na Kenya rĩu, na ĩrĩa Kenya rĩu ĩragarũrirwo yatuĩka PLP. PLP, na yagĩtigirwo Matha, ona ũmũthĩ ĩgĩtũra ya Matha. Na wacũthĩrĩria rĩ, na njĩra nguhĩ rĩ, Kĩbakĩ rĩ, thutha wa gũthiĩ gĩthurano kĩu na PNU, PNU no gũkua yakuire. Ĩ ndĩtũraga. Tondũ wamĩrora rĩ, yambire ĩkĩoya nĩ mũndũ wetagwo Mũgambi. Mũgambi agĩthirĩkana ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ kĩendio Mĩrũ kĩngĩ. Kĩenderio Munya. Ndĩona Munya. Kĩenderio Munya rĩ. Ona tita ndũngĩmĩigua tarĩ kĩama kĩarĩ kĩama strong. Tondũ ũngĩgĩcũthĩrĩria nĩ atĩ kĩambire gũtigĩrwo Maina wa Kamanda. Na mũndũ ũgwĩtwo Saitoti. Na mũndũ wetagwo Kĩmunya. Etũrecera. Saitoti agĩkua rĩ, gũkĩgĩa njamba ĩgĩetwo Conchera. Ĩgĩtuo chairman. Nake Uhuru rĩrĩa Uhuru okire rĩ, akĩona kama gaka no gathumbũre. Agĩta andũ acio marĩ atatũ. Akĩmera ndamũthaitha mwĩke ũguo ĩ. Niĩ nĩ kwa niaba ya gũthũkia kura cia kũndũ gwĩtagwo Urban rĩ, ta Nairobi rĩ, na kũrĩa kũngĩ rĩ, ciama ici cia ODM nĩ igũtũthĩnia. Twagiana na inyuĩ, mũrũgamie andũ na ithuĩ tũrũgamie, tũrũgamie andũ. Koguo tũgũthondeka mkataba, twambe tuige PNU harĩa keheri-inĩ, mũke ndĩmũhe tigiti wa direct wa TNA, wa TNA. Na ngĩciria kĩrĩa magĩtirie hihi nĩ makĩbangi, makĩbangirwo. Gũgĩkĩbangwo ũguo. Headquarter ĩyo twamĩhũthĩrire rĩu ĩhana thitoo cia TNA. Twathiĩ kĩharo gĩa TNA. Ĩyo ĩgĩkua ũguo. Yarĩkia gũkua ũguo rĩ, TNA nĩwona hau ũrĩa yakuire. Yarĩkirie yathire gĩthurano kĩmwe. Ĩgĩkua, Jubilee ĩgĩũka. Jubilee nayo yoka rĩ, nĩ ũndũ wa kabara karĩa gokire rĩ, ga gatagatĩ ka mũnini na mũnene wake rĩ, hakĩgĩa separation. Tũgĩthiĩ gĩthurano Jubilee ĩrarĩ na mbunge matanakĩra twendi kĩndũ. Koguo nayo rĩ, kabathi karathire gakuĩte ũguo. Ũngĩkarora rĩ, ona ageria kũhuhĩrĩria thaa ici rĩ, nĩ hinya mũno kariũke. Gate gacokie thauti. Ndakuona gacira karĩa wokĩra. Ona tiguo. Niĩ ona ndarora reke ngũrane ũguo na kuona result rĩ. Nĩ warora gũkũ gwĩtagwo gĩtarũ gĩa gatagatĩ rĩ. Na Rift Valley ta kũrĩa Naikuru rĩ. Ti niĩ nguga. No andũ nĩ metereire mbathi. Makĩmenyaga kwĩ Jubilee. Kwĩ Jubilee. No maratũra metagĩrĩra kĩ? Mbathi. Koguo Jubilee ndĩarĩ mbathi yao. No mbathi nĩ yakinyi. Nĩ yakinyire. Koguo ndũgecirie atĩ nĩ akĩgu atĩ ũmere ũrĩa mekũingĩra nĩ moĩ mbathi kĩrĩa metereire nĩ kĩ. Ũguo nake Gachagua nĩ ekũrung'a rĩake. Ti kuga ekũrung'a permanently. No nĩ ekũrung'a rĩake. Ahota kũrung'a tamu ĩmwe kana nginya mũteithie arung'e igĩrĩ. No ndakwĩra andũ aitũ nĩ manogaga narua. Nĩ maugaga ndĩrumaga kerĩ. Tareke tũteithio nĩ wakiri haha na tũtegwĩcokera tuge atĩrĩrĩ. Nĩ tuonire ũguo ta bũrũri hĩndĩ ya gatiba ga 2010 tũgĩgathondekera kũrĩa Bomas. Na gatiba kau nĩko ya ihinda rĩingĩ tũgĩgeria gwathondeka. Na nĩgetha kweheria mũndũ ũyũ ũmwe ũrĩa ũkoragwo no gũtirĩ mũteti wanakorwo agĩtongoria kĩama ũteka nyamũ. Nĩkĩo ahota tondũ njiguaga kĩama we nĩ kĩrĩ goro gũkĩra mata. Na tũroneka ta na tũkiuga nĩ tũrĩheaga ciama mbeca cia gĩũteti nĩgetha mũndũ ũyũ tũmweherie hinya-inĩ kĩama gĩkĩ kĩrũgame na mũingĩ. No nginyagia rĩu mĩaka 15 thutha ũcio tũtirĩ tũrehota kũrũgamia kĩama gĩa gĩũteti mũthingi-inĩ wa mũingĩ, ciothe irĩ mũthingi-inĩ wa andũ. Na nĩ tũracihe mbeca cia kĩama. Curing ĩyo nĩ ĩkoneka. Curing ĩyo ndĩekirwo tũgĩthondeka gatiba. Tondũ tũgĩthondeka gatiba gaka much of what we did yathire twathire gwĩka kĩndũ gĩtagwo copy pasting. Nĩkĩo wonaga andũ maugire twacokire gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo a half baked constitution. Ĩgatiba ĩrugĩtwo nuthu. Tondũ twathire kũrĩ guo Ngeretha, remember tũkowanda kĩndũ gĩtagwo Commonwealth in terms of our legal system. Tũgĩthiĩ tũkahoya kũrĩa ũguo Senate mekaga atĩ tũtiahotire gũkorwo na andũ magũikara thĩ. Meke study na research ya siasa citũ. Mamenye wa mbere siasa citũ cidipendaga na two main voting demography. Regions na kĩndũ gĩgwĩtwo makabira. So from there tũkĩgeria gũcoin ũhoro wa ũthondeki wa ciama, tũgerie kũrongoreria nĩ atĩa tũgũka tũkiwe demography cia makabira na kĩndũ gĩgwĩtwo regions. Nĩkĩo thaa icio na gĩtĩ kĩa president bũrũri-inĩ wa Kenya no makabira matano mangĩhota gĩtĩ kĩu. Tondũ gĩtĩ twĩtaga ethnic majoritarianism. Atĩ acio mangĩnyitaga tuge Jaluo na Gĩkũyũ manyitane, possibility they only need some other two minority groups moe. Koguo nĩkĩo onaga mũndũ ta Mũcumarĩ na Somalis na arĩa angĩ rĩ, opportunity yao kũringana na gatiba karĩa twĩ nako rĩ, matirĩ na opportunity makwĩre atĩ rũciũ nĩ magathana. Ona ti aingĩ ũiguaga makĩgwetwo nginya gĩtĩ-inĩ kĩa mũnini wa president, 'cause you see it, negotiation icio rĩ, dominance yao, it purely on account of numbers, ũrarehe kĩ. Koguo tũtiahotire gũthondeka ciama cikorwo kĩndũ ciĩrĩa twĩtaga institution, atĩ tuge okorwo nĩ kĩama ta kĩa ODM, kana ũguo kugĩte kĩama kĩa DCP. Kĩama kĩa DCP nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Thaa ici angiuga nĩ ehera kĩama-inĩ athiĩ Jubilee, Tũnengere Mwangi wa Gakuya ũmũthĩ ũyũ. Acio othe maramũbuata na arĩa othe mauma ngari-inĩ, ona ũngĩmona makiuga nĩ me pressure-inĩ ĩyo, makiuga ona ithuĩ nĩ twauga tũtha tũthame. Na tio mauga mathame, nĩ mwene ngari auga atĩrĩrĩ, ngari ĩno kenjoe ngari ĩngĩ kana thiĩ na ngari ĩngĩ. Na nĩkĩo ũronire atĩ kĩama kĩa ODM, na nĩ ũkũgwetete ũkauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Raila akuire, ideology, identity, na spirit na principles ciothe cia kĩama kĩa ODM cirathikirwo kaburi ĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Kĩrĩa gĩtigĩrĩte nĩ kĩndũ tũreta political carcass. Na nĩ ũrona nginya andũ kũrĩa ũguo ng'enda-inĩ nĩ mara make jokes, makauga atĩ kĩama kĩa ODM, it's raining state. Raining state nĩ rĩrĩa mwĩrĩ wĩigagwo andũ mathiĩ maũview. Rĩu kĩama kĩu gĩtingĩhota gũcoka, tondũ kĩu kĩarĩ kĩama kĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Na iria ingĩ cigĩkoretwo na arĩa magĩkoretwo tũgĩta party owners kana party patrol. Ũhei wa mbeca cia ũrĩa ciama ciarĩ ciaheo yarĩ idea njega mũno, na nĩ idea nĩ njega mũno kũringana na democracy, na nĩ idea njũru mũno kũringana na siasa citũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrauga mbeca cia mũingĩ, ta rĩu kĩama kĩa ODM thaa ici thirikari ĩna mbeca ciao bilioni 12. Na nĩ cioditagwo nĩ Auditor General. No mũhaka cioditwo. Bilioni icio 12 nĩ kuma hĩndĩ ya 2013 cigoka ciakiumĩrĩtaga, to mathiaga makanegena magaikĩrio ta kamirioni 100, ta rĩu marakoretwo maheo kuota ĩmwe mirioni 100. Nĩ ũndũ wa ũrĩa gũikaire. Ĩĩ, ũrĩa gũikaire, na mahote gũthiĩ gwĩka kũhũra sherehe kũrĩ guo Mombasa. Twarikana mĩeri mĩnini mahũraga sherehe kũrĩa gũkũngũĩra. The danger of it, ũrahe kĩama mbeca cia mũingĩ, na kĩama gĩkĩ nĩ ta gatuka ka mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrona. Wega. If it was members and delegates owned party, tũngĩrĩ handũ. Ciama ici rĩ, cikinyĩte handũ nginya members na delegate, ũmenye kĩama kĩa ODM kĩrĩ delegate almost 1.5 million, to mathiĩte nginya grassroot, nginya kũrĩa ũguo polling station, eh? Nĩwona kĩama rĩu gĩkinyĩte hau tũ nĩ kĩama kĩna mwene, kana he mwene ũngĩ ũroka kũgeria kũingĩra nyũmba ĩyo, tondũ ndĩrarĩ nayo rĩ, ĩrakinya handũ nginya mũingĩ kana ene ciama nĩo maraforce arĩa mararũgamĩra ciama icio meke NDC, even on a very weighty issues ya kũhĩtũkio no gũtuĩka SG. Angĩ nĩ ũkona wonaga angĩ makĩrũgama ngari igũrũ makauga atĩ nĩ ndĩrahĩtũkio nĩ kĩama gĩakwa rũgamie gĩtĩ gĩa president. Na rĩu ũgakĩrigwo arahĩtũkĩirio kũ. Nĩwona even a simple decision or a very weighted decision, ciama citirahe delegate kana members mamake, ona tutige members, tondũ nao members ndũngĩgĩta andũ mirioni 7, but even for delegate ma make that particular declaration na desi. Koguo nĩyo ĩratũma rĩu rĩ, ciama ciraheo mbeca cia mũingĩ, na ici nĩ nduka cia cia andũ. Nĩ nduka cia andũ. Koguo tũgĩthondeka gatiba, tũtiahotire kũ institutionalize, na Political Parties Act nayo ndĩnahota nginya onayo kũ institutionalize ciama, tondũ ndĩngĩrahotire, tondũ ndĩngĩkĩhota gũthondekwo ũndũ ĩgũka yagarare gatiba, nako gatiba nĩ karĩ na a very crystal clear clause ĩra institutionalize na ĩra regulate ciama. Ũgĩthondekwo watho wa ciama ũyũ wa Political Parties Act amended 2021, nĩ ũngĩrokanire na rĩu its subsidiary na regulation nĩ cingĩrokire kũregulate atĩ kĩama gĩkorwo na thĩna ũrehagĩra rĩu nginya registration, tondũ rĩu gwatuĩka nĩ ũrabatara mirioni kũregister kĩama rĩ, Nĩwona rĩu hakarehe thĩna mũno. You want to own it tondũ nĩwaruta mirioni ĩyo ĩ Ndũngĩgĩka nyũmba ningĩ andũ atĩ matuĩke ndũngĩgĩaka mokage nyũmba maikare atĩ kũu. atĩ Benjamin ũke ũnjĩrage ũrĩa ngũmĩikara nĩ nyũmba yakwa. Thank you. Kenjuke mweshimwa tondu namo mathaa mathiaga mathiĩte oro ũguo, na mũndũ ũgwĩtwo CP arauga nĩ aratũthikĩrĩria, oka agĩtũthikagĩrĩria ngari-inĩ nĩgetha akinye, no kũringana na ũrĩa thaa cioka nĩona ndekinya, auga ahoe thĩnjo. CPA Joyfrey Mwangi wa kuma kũrĩa Naikuru na wa kĩama kĩa DCP, na akauga nĩ etĩkĩra maũndũ mothe marĩa egwathwo nĩ ndundu ĩno. No nginya arute thĩnjo. No nginya arute thĩnjo, ndangĩkĩiga athuri haha ũguo. Na thengiũ mũno CPA nĩ ũndũ nĩ wakĩgeria. Ũrĩa twamũtoca thenge. Twamũtoca thenge. Ndundu ĩno nĩ yahĩtũkia thenge, no nginyagia ũrute. Mheshimiwa, ciama cia gũkũ gwitũ Kenya, na he mũtaratara ũngenagia mũno ũkoragwo South Africa. South Africa mũndũ athuraga mũndũ kana kĩama, he handũ hathuranagwo ũguo kĩama, nĩgetha mũndũ makoiga kĩama gitũ kĩrahe ũũ. Gũkũ gwitũ nyamũ ĩtagwo nomination nĩ highest bidder. Kwanyu kwa DCP rĩ, wĩna mabiũ biũ nĩ ũgathiĩ nomination kana onawe nĩ ũka ndũrĩ na mwĩhoko na nomination wĩhokete wa Munyoro akoiga nĩwe, tondũ to mũthĩ nĩ tuona oya guoko kwa Ali igũrũ auga ũyũ nĩwe candidate wa Mombatha? Niĩ kĩrĩa ngiuga nĩ o kĩmwe. Tondũ Nairobi rĩ, Nairobi is, very, is, is, is somehow tricky na nĩ cosmopolitan. Ndũngĩmĩtara ta Murang'a kana Kiambu kana ũmĩtare ta Nyĩrĩ. Na nĩ handũ hekwenda andũ macokanie ndundu mainanĩre njong'wa maiguithanĩre atĩrĩrĩ, nyama twaiguithania twacinda thirikari tũkũmĩgayana ũũ, na twamĩgayana ũyũ, nũ ũgakua nũ ũgakua nyama ĩno, nũ ũgakua rũa, nũ ũgakua gĩkĩ yagayanwo rĩ, nũ ũraringithio. Nĩ kwagĩrĩire kũrorwo nyamũ cigwĩtwo cities, na tondũ makĩria no tuge Gĩthumo tũtirĩ na haro nayo tondũ ũcio nĩ mũciĩ wa ODM na ndĩkĩrĩ ragĩũka formally ĩgĩtuĩke ĩkĩrĩ thĩinĩ wa ndundu ĩno, na yakorwo nĩ ĩgũka onayo Gĩthumo no ĩgĩcirĩrwo, tondũ wagĩrĩire kũcũthĩrĩrio kũrorwo atĩrĩrĩ, ciama ici nĩ kĩrĩkũ, o kĩama rĩ nĩ kĩrĩkũ kĩna strength thĩinĩ wa city ĩno kana ĩno ĩngĩ kũringana na namba cia kĩama. Ũngĩrora Nairobi rĩ, mbarĩ ya Mũmbi andũ a kĩrĩma nĩ marorete 900,000. Arĩa mangĩikia kura. Ĩ kura cia ũmũthĩ. Arĩa mangĩikia kura. Ĩ ũmũthĩ. Register ya ũmũthĩ. Andũ arĩa mamakuhĩrĩirie nĩ andũ a Western mena 400. Na andũ acio mamaumĩte thutha nĩ andũ a Eastern Kamba mena 360 kĩndũ, 365. Koguo mũngĩikara thĩ kũrora ũrĩa mathabu mahana, angĩkorwo nĩ mũkwenda kũhota gĩtĩ rĩ, ũngĩrũgamia mũndũ wa Wiper na ũrũgamie mũndũ ũyũ wa DAPK na ũcoke ũrũgamie mũndũ wa Jubilee, possibility gĩtĩ kĩu gĩgũthiĩ na kĩama kĩngĩ kĩrĩa mũgũtinangania kura inyuothe. UDA ona ĩtarĩ na ũmarubu rĩ, no ĩgere hau gatagatĩ na kura 300,000 kana 350,000 ĩyo ĩgĩ Yoe gĩtĩ. Inyuĩ mũngĩtinangania cianyu, tondũ rĩu rĩ DCP no ĩkorwo na candidate. Nyamũ ĩtagwo Jubilee nĩ ya Mũgĩkũyũ, ona yũke ĩgae nyama ĩrĩkũ o hau. Mathaka Rũiga na ndĩ na candidate NLP nake no Onake Mũgĩkũyũ. Arenge o hau. Nake onake Mũturuge ndĩ na DP oke arenge o ha. Koguo ici kura 900 mũcunange thanju inya, koguo mwenda ndabu rĩngĩ gũkorwo mũkũgayana nyama ya mũndũ merĩ ma merĩ merĩ merĩ, na Karũca ũgĩe na candidate arũgamie. Koguo kwĩna possibility mũndũ ũrĩa weak ũrĩa mũkwendaga kũhũra no amũhote mũmwĩroreire mwagayana nyama ĩyo. Koguo rĩ, ũgĩ wa kũhotana mbara ya nyamũ ta ĩno ya capital city nĩ atĩa? Nĩ inyuĩ mũikare thĩ ta kĩama, mũngĩigua nĩ mwaritũhanĩra, mũtikũhota kwamba kũmap mwĩrane gũkũ tũgũtigĩra ũyũ kana tũgũtigĩra ũyũ rĩ, no mũkiuge atĩrĩrĩ, nĩ tũharĩrĩrie nyamũ ĩtagwo joint nomination, rehe candidate waku na ni wakwa na ni wakwa, twambe tũcunjane, ũrĩa ũkuoya bendera rĩ tũmũsupport ithuothe. Ĩyo no njĩra ĩmwe ya gũcaria kĩ suruhu, gũkĩra kũrekererio ciama ici cianyu cithiĩ cihũrane haro, cigayane mũnyongoro, mũcoke mũkorwo mũtinainũkia nyama ona ũ thĩinĩ wanyu. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Koguo rĩ, kũngĩkorwo andũ nĩ maiguithanĩria kĩama gĩkĩ kĩa United Opposition, thaa ici makerana coast tũtikũrũgamia mũndũ, niĩ ndĩ DCB ndikũrũgamia mũndũ, na ndĩ Wiper ndikũrũgamia mũndũ, DAP ndikũrũgamia mũndũ, no candidate witũ nĩ ũretwo kĩ Jicho Pepu ũcio. Ĩyo nĩ ikinya rĩega mũno, tondũ nĩ mweheria mathĩna macio ma kũrũgamia o kĩama candidate wake, na macio nĩ makinya mega mũno. Koguo ngiuga ciama ici nĩ ciagĩrĩire cikinye handũ cigananĩre njũng'wa o igĩcaragia nũ ũgũkorwo akĩndũkia bendera wacio, na hĩndĩ ĩyo magĩcira maũndũ macio ma bendera, kũringana na ũrĩa makagana nyama, noguo magĩrĩire kũrania atĩrĩrĩ, ũyũ ũtanaigania nyama rĩ, no atigĩrwo gĩkĩ. Nĩguo nĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, Gachagua agĩkorwo nyama ya gĩtĩ kĩnene kĩa president no ĩmũhĩtie rĩ, ndũkĩkĩmuma kĩu na kĩa Nairobi ũkĩmũime. Acha. Tondũ nake no mũgũi wa nyama, na nĩ ũrenda atĩrĩrĩ, acokanĩrĩrie kura 5 milioni Na nĩ okĩte ihĩta. kinya 6 okĩtĩrĩre irebe haha. Koguo nawe no nginya ũkamenya atĩrĩrĩ, give and take. Koguo cira ũcio ũciragwo nĩ athuri kahora, na ngũĩ atĩrĩrĩ, ũcio ti cira ũngĩrema. Acha. Andũ marũmĩranĩtie ngoro, no ũritũhe irimũ cigire kĩharo. Reke tuge ũhoro, tondũ namo mathaa riũa rĩrĩ rĩtitagĩra mũthamaki, na hau nĩ uge ũcio nĩ ũngenagia mũno, tondũ gũtimakanagia nũ wĩkuo. Gwakorwo nĩ gũtuka no gũtuke, ona ũngĩenda mũno ndũngĩatha riũa rĩrathe rĩrĩa. Rĩragwo rĩtirĩ rĩeterera mũthamaki. Rĩtirĩ eterera mũthamaki. Korwo mũthamaki ndĩtikũmweterera rĩ, ithuĩ na Wangarĩ nĩ ithuĩ hau. Atirĩ ũndũ ũngĩ. Wakiriga ũhoro. Well, niĩ no gũcokia ngatho nĩ kanya kau twakorwo ga gũteretanga. Tũthiĩ na mbere gũkĩrora ũrĩa tũkiugire, mwaka ũyũ nĩ year of election. Mwaka ũgũkorwo na shamra shamra nyingĩ cia siasa. Koguo no tũthiĩ na mbere gũkĩrorera. Thank you mũno. Ngahiha ũngĩra mũingĩ atĩa, tondũ nĩguo ũhũthĩkaga? Ngahiha no njĩrire mũingĩ, ateti magĩũka gwetha kura maroraga interest ciao, so it's the high time onao mũingĩ wambie kũrora interest ciao kĩũmbe harĩ ateti. Na wamenya interest ciaku rĩ, nĩ gũtũma ndũgakorwo hena mũingĩ na rĩu ngũĩ cikĩrehwo nĩ thirikari, no mũhaka tũci interpret very deeply. Thirikari nayo ndĩkagerie gũkorwo ĩrageria gwaka mũndũ, tondũ nĩ tũĩ bũrũri wa Kenya ngũĩ nĩ cihũthĩkĩte mũno gwaka mũndũ. Part of what rĩtwa rĩa Rigathĩ rĩkoretwo rĩrĩ rĩnene nĩ ngũĩ ciakoretwo akĩreherwo. And of course, even Raila Odinga, apart from maũndũ marĩa akĩragwo ma democracy na kũhũranĩra gatiba na multipartyism rĩ, part of what has built mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ ngũĩ na rebellion na gũkorwo arĩ anti authority. Nĩ citeithagia mũno yoka nĩ publicity. Koguo no mũhaka ona arĩa marageria kũrora, na ithuĩ tũroraga maũndũ ma ũtaaramu wa ũteti, tũtigakorwo ngũĩ ici cirareherwo harĩ thirikari magĩcirehe with a certain intention, monanie mũndũ rĩtwa rĩake nĩ rĩnene. Na nĩ yahapenire 1992 hĩndĩ ĩrĩa Matiba erirwo aume kũrĩa ũguo acokire, thirikari nĩyo ya rutire nginya number plate cia ngari cia parastatal, makĩmũhe mbeca kĩrĩa icio na kũmũcabĩra nginya kĩndũ gĩgwĩtwo posters. Tũtahota gwĩciria tũikarĩte haha twĩcirie no ngũĩ cira happen, na ĩkorwo thirikari he ũrĩa ĩrabanga yonie mũndũ nĩ mũnene na ĩgerie kũmwĩra arũgamie president in the name ya gwĩka strategy ĩrĩa magegĩka ya divide and rule. Thengiũ mũno. Rinjirũ nĩ erĩgĩte gũtwĩra atĩ matibeciragia ena andũ na nĩo mabangĩte gwĩka maũndũ mothe. Mheshimiwa, aria na andũ a Nairobi. Andũ a Nairobi no ndĩmerire atĩ matigetigĩre ngũĩ, tondũ ngũĩ irehagwo na o toguo wakiri atarĩria. Ngũĩ no ĩrehwo maũndũ merĩ. Kũrĩ andũ metagwo intelligence, arĩa makoragwo magĩtuĩria ũhoro wĩgiĩ wa ũmarubu wa ciama o ciama o ciama, na strategy nĩ ihũthagĩrwo cia mĩthemba mĩingĩ. Ta rĩu ũmũthĩ William Ruto no ethe njĩra yothe ya gũthondeka third force, tondũ nĩoĩ wega ciama ici cingĩturanĩra gĩkabũ kĩmwe ciothe, stability yacio na ability ya kũmũikia nja nĩ ta kũhinga maitho na kũhingũria. Koguo no arĩ na ũgwati mũnene mũno angĩkorwo nĩ arona atĩ splinter group ĩno ya anake aya maretwo Asifuna na Babu Owino na timu ĩyo ya Karuri na arĩa angĩ ya sprint ĩũke ĩturane na andũ aya metagwo muungano, mwaki ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwaki wĩ igũrũ mũno na mũnene mũno, na nĩ mwaki ũgũkorwo atĩ nĩ ũkũmũcina, na hatirĩ nganja no ũkũmũcina. Koguo rĩ, we mwenyewe no athake kandi ya kũgeria kũ polarize andũ aya, monie rĩu rĩ Nĩ ithuĩ ona twĩna andũ arĩa aingĩ mũno na ODM ino splinter group nĩ yagire kũrũgamia president. Na ndaiguire Orengo mũcemanio ũmwe oiga atĩrĩrĩ, ODM lazima isimamishe rais. Koguo rĩ, nĩ kaũndũ kau gagĩthiĩ gakinyũkie gathiange rĩ, mona ta mena methime, tondũ nona ũguo mareka mĩcemanio onao nĩ gwĩthima marethima. Rĩu mangĩthima mone ta harĩ o mena andũ rĩ, no wone makiuga atĩrĩrĩ, ona twoka hau rĩ, tũtigũka kwarĩrĩria second window. Aca. Ithuĩ no tũmũtigĩre, no mũtũtigĩre gĩtĩ kĩa namba 1. Akorwo mũtigũtũne kĩu rĩ, mũreke twĩtware. Koguo ũguo nĩguo mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ angĩenda mũno. No gakiuga atĩrĩrĩ, andũ aya ti irimũ, nĩ moĩ atĩrĩrĩ, ĩno nĩ nyoka, yahĩtia, ĩngĩhĩtia mũtĩ nĩ ĩkũmarĩa. Atirĩ ũndũ ũngĩ, ndĩmũcokerie ngatho. William nĩ araharĩirie andũ ake hĩndĩ ĩrĩa mararĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Eregi aspirants. Mungatana augĩte na rĩu wagĩthiĩ ndũgakĩriganĩrwo nĩ ciana cia mũciĩ, ũrore atĩ ciana cia mũtumia ũyũ ũrarehe gũkũ ciahota gũtũtanga. Aramaharĩria, ndĩmere atĩ nĩ maraharĩria, aramera atĩrĩrĩ, rĩu nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ kĩngĩ kĩnene ithuĩ ta andũ a UDA tũngĩkorwo twĩna tũtarĩ nakĩo twĩna president? Ithuĩ tũtigĩte kĩmwe kĩnene. Ndĩramenya nĩ merwo gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ kĩahota gũthiĩ maraharĩrio. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ ngwĩre atĩ nĩndacokia ngatho kũrĩ athuri aya, wakiri wa Rungu wa Mwangi o ũndũ ũmwe na James Mwangi wa Gakuya, mũmbunge mũthure kũrĩa Mbagathi ya Rũgongo, na CPA Jeffrey Mwangi. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ ona nĩ waikara ũgĩcommunicataga na wanjĩra ũguo gwathiĩ. Waria Gĩkũyũ wauga atĩ mũruga igĩrĩ ndagage ĩmwe gũcura. Nĩ ciugo cikwarĩtio hau kabere nĩ Mwangi wa Gakuya, nĩ tondũ onake nĩ egũtanyaga gũkinya o gatene. Ĩndĩ ngwĩre atĩ nĩ twacokia ngatho, tũgacemania nawe rũciũ rũcinĩ we mũthikĩrĩria hĩndĩ ya tabarĩra ya ritho, tũkĩnyitanĩra na andũ megwĩtwo Wawerũ o ũndũ ũmwe na Harũni na Karĩithi na mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Mũcio. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari. Wamona rĩ, mere indo iria tũtarĩ na